Kaviro na jitago maina kihumo nie mucera wa bare ya mutaemere mathani ndo mwangi nake maina ni awa na nyumita kuria account itanga account ya Murang'a haria Kiharu mukurwe wa Nyagathanga kune kwa muci na to wito onawe tondu turagone gwo kihumo gya kuona mumbi ugwo ne kuga tugitwa gwetherera susu tungikora twi hari ithuothe haria bukurwa Nyagathanga tukiuria hindi atia thenga ini atia tugikara atia ugwo ni turagwo kiunigio kihumo gitu ugwo enda ndaiga ne gwitu kamenyo naye ne kwanyu ni tondu tungitwa gwetherera hota gukora ni twambia kurania susu anyu etagwo atia susu anyu ritwa ru ria kihana ria tata wa susu okay maundu macio mothe twicokirie nyene ngatho ni gutugomithania guku wa Kameme TV muthegi wa ruriri na nigetha tukorwo tugikimrika maria marathie na mbere tukorwo tukigerio na maria marathie na mbere na kwigariura cigio teti cigio tongoria na haha twigie nginya cia bataraitha ni tondu ndaigua ina thina muno makiria na migunda ni tukithondekete o uguo ndakwira no ni tutire nake nie tugutirithania nginya riria iri kigera thaa icio ni tondu tukorwo tugithie thiini wa giikaro gia guthurimwo kwa aria maramereria mata giturwa kia muikariri giti na dikire nyiki ni tondu muthe wa kimenya tukorwo na mundu gweto bogu athiri wa studio ngoda kuga muthomi ure wa macicio muthomi wa macicio ni tondu ni muthomi ure nake nene tukorwo tukinyitana nake hamwe nawe koguo kinjiriria unjira we mwena uriku thiini wa Facebook ni Kameme TV Kenya kuria kwa X ni that Kameme TV Kenya na thiini wa Facebook yakwa ni maina kihumo tu kwarandia ni kwenda na tigogetua shira na tuiga ni noru tutiugaga ithinjwo asa ni kuga turoiga mundu ucio ni oye gutwira mundu ucio ni oye ni ari igwa andu makiwa ni ari kiara gya kunorithia kwa andu mari ciara cia kunorithia uguo ni kuga hindi ringi tuga ni noru turoiga mundu ucio angihokerwo engi no ino rioteo tira githicho la nigukorwo ngikimutambura itara mutambura uguo ndakwira kanyaga gukorwo kiandia na ithuĩ no ndira gukwirira mbeca tondu na thendi ndikirio ro uguo ndiugite ro uguo fogotharia ati ta mundu tebangite asa ndina indo na mbeca ndina cio ni cia mundu uri kugeria menyaka kuhitukira *317# *317# ndegatakate gasiringi 70 na ngiri ĩmwe urabatara gucagura box ĩmwe hena box ithathatu hau na nigetha ukorwo ina kanyaga kwihotanira bia kuri ungihotana nginya ngiri magana matano *317# gatakata gasiringi 70 na ngiri ĩmwe box ni ithathatu cagureria igukenagia kana igukenia ngoro yaku na nigetha thutha ucio tukorwo tugikinyitanira ngoro gikunengereria mbeca ni ndaigua kaga mbatingi ni koguo ndigukahoretie ni ndakahoria riu atinegena ringi okay na ukorwo gitambura iri atatu ni tondu ngwiraga ino ndingethie ndikire nyiki na gutiri undu ngenagia kumenya ndire wiki tukiri nawe thiini wa mitambo-ini na uguo ni ngicokagia ngatho mena makiria reke ndambure andu iri atatu haha na Jim ni arenjirwo Jim ni kada itwa graphics guko Kameme TV na smart muno hana kwasa okay mere hati mitambo-ini arajira good morning to hamwe kuma kia mwagi kia muri gaturi na kaja ndimwara hurire ndimwara kayukura wena ndimwara hurire bare yao yothe ya macaria wa wokavi murugo tu teacher Jenkins mwangi wa Kwaberi arajira mitambo-ini muno makiria arajira hadi itamati mwenyere wawa ni ndakuona ndu wakobire woro ndikwirigite ndiamenya ureciragia atia by the way tondu wakiro uguo okay kayuko ana engineer wa Naivasha na keni orite ngwe kana ni atia kurathire macindano magioka Muringo James ekuria Nyeri ati kuria Ngai ikaraga Nyeri aya na andu ngire maroritie ni ku Ngai ikaraga we ndugatuhingize twirwo wimenyerere ibati bagoka mamwirage emwe noyu wa mwathani ndari Nyeri Nyeri na ndari Nyeri ekundu kuingi muno makiria Mrugweto teacher Jenkins mwangira njere kure muna wa Naivasha gatho shemwanya Semi wa Nyabra kuria gathara-ini we wi Nairobi no ndiukane gathara-ini na thutha kana mbere to Nairobi ni mbere gathara-ini thengio muno makiria ndathikire na uru ni na mundu ona akinjigwa munyire wa waya enda kuona ni ndakugweta na niwe mwingine ngoja tu kitigera gya kunorithia ni kuga atia
Joni wakireire mitambo-ini Joni wakireire na wendo yo gikuiriria hau mukuraja gathanga ni kuga ati uguo tugicokeria munyire wa waya Mujakaga ona ijire mwe tondu riu mundu gwitwo Jose ni booze kana ni bars kana ni ndu urajira wi mitambo-ini muno makiria kenya ya kunorithia ni tugukorwo tugigitambruka wega ni tugukorwo tugikimenya twihokere mundu gwitwo gikonyo thoko ya Kayole nya gukorwo gigituteithia atwire atiriri namna gani wakirwa murera kule murera Kibo mitambo-ini muno makiria na tuigua ni wakirwa murera tukimenya tukiuga Kibo o mao Kibo igicagi ndikiri Nairobi koguo na tukiuga atio kiaria na aciari gicagi agakiugaga ari gicagi gia Kiambu. Okay, Bileha uraje mithamo wa Kabaru urajira wi mitambo-ini muno makiria ngagicokia ngatho muno makiria ni torokorwo wi mitambo-ini thagio mundu gwitwa ati agwite mundu gwitwo gikonyo thoko ya Kayole ni ndakuona urajira tune and watching over TV from Kayole twazidi kusifu mvua kwa maana kuisifu mvua kwa maana imetunyea kuwa na mchana mwema mwanana nawe pia. Na kuna swali ambalo tumeulizwa hapa sijui kama utaweza kulijibu na turolio kiara kindole ya kunoliria ni nini Dr. Ugwe mitambo-ini muno makiria rajira ngugeithirie Samuel Kiharacha na Shiro Wakubwa Sidza omwe na Esther Castle thegi muno makiria mundu gwitogithwa koine wa Kamashire ndakuona na wakilisha mtaa wa Bahati eneo bunge la Makandara. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi na mundu dona ini gathani ndakwira umuthi ndimirire huruke danwadu ni ndakuona tugithikora tharira wi mitambo-ini thegi muno makiria ngugithirite kari yothe Ashamata Woda na magena muthenya mwega wa kirathimo tunashukuru sana. Ndenda tuyuke mwena uria ni tondu nwakiigwa muno ndikire nyingine ndikwenda gwikara muno haha ndikire nyingi ta bogo itago bogo mwirithia kana itago atia tuthie kana thi mwena uria ungi wa studio hari mundu gwitwo kana ta bogo ya ndwiki ndikwenda gutuika bogo ya ndwiki acha wacha mimi lakini ninajua kwamba tuko pamoja nawe tu hamwe nawe koguo ndire peke yangu na ngagicokia ngatho muno muthe githuri ni kiranyuma kiondo sijui kwa nini Kiswahili kinanitoka kama githungu na githuri Kitana tharira
ngatho cia mwanya thengio muno makiria na murugitwo gikonyo wa thoko ya Kaole ni aria haha tugithi henganga anjira mukono wa kunorithia ni kuga atia anjira atiriri na ni wega to ndakimuria aranjira kiara gia kunorithia ni kuga mundu ucio ni ari favor ya urithi wa mahiu koguo mundu gwitwo uretwo atia munyire wa waya ukiona ile mkono wa kunorithia uko na favor okay aba ni mkono wa kunoresha ngora atia bugwa Turaria hororeirie maundu maria andu makiugaga ucio ndari guo gwa kunorithia na ni kuri andu mekera kiambia kare andu mekera kiambeca ni kabiacara kaingiragia muno no ngihingura handu ha kwendia nyanya muri riri ukona nyanya ciaku ni iragura ukira cio yuki ni inyuothe murendia nyanya hakuhi uthamirie haria ndagiria ni yakora mathamira haria uma na ni kuri andu mekera kia gukuria indo okorwo ni mahua ahanda magatherema okorwo ni mbembe igatherema ukaigua andu makiuga na mbembe icio ni iramwitikirie ici mwitikirie naguo kungi cithararite nguciria mundu twaigua kuhukia ha favor ya muthemba ucio is correct okorwo kera kia huti nikethure wajia kwina kia mbeca gia kunorithia na gia ki na gia gutheremia migunda no riu wina kia mbeca wina ciothe asa tombaka to no uko wina kiara kia mbeca no warĩithia ikahinja no riu wanorithia ndu ni ukuona mbeca noguo tondu ni ikuona market ngwisi niki no riu okay ni tuguthura apogeithia mwiroreri kwa atia ndi na uru ngwihoka mwiroreri witu haria hothe akiri koretwo na rucini rwega gwitu korwo kire mbura nene muno ona guga nguka ngitogaga ni undu wa matawa urugari wa studio tutike na uru no tuyumiriirie ni racemania na kiria na ni wega actually nguonete ta ngucererwo umuthi ngioka yo iki ni gwä kä studio gutari na andu aya gathari nginya koneka na ihoru gatha muthe ni hurukire ndamire thumure ni tondu githaa giki giake aratwirire tuoya IBC riu aratuchambuira maundu ma andu amarenda gite kia IBC koguo riu agakihorera no undu mwega tutulite tugete turenda IBC akuhi tuhwe mata tukauga guti mandu matirenda gwikwo githurano nikio matarathondeka kamiti ino tutulite twaritie ndeto iyo koguo ni ikinya riega na koguo reke makirute wira ngatho na ni wega ni guka ndakona ka accident haha Westlands ngari matatu igire cirumanĩtie riu na no munyaka ndakiona njira ya gugipenya pole fegi no nguonete riu nguonete haha kiumana ni he accident ronire muthenya wa iyo na horo ucio ni urandigithirie mundu wa nduthi aguthite mundu wa muithikiri ndirarigirwo uhoro ucio ungikika atia ndirakorire umwe akomete mwena wa bara na ungi akomete mwena uyu ndirarigwo atiri nigetha nduthi ithie kore muithikiri kurathire atia niki kirathire na mbere na ciari ni njeke no ihote kwihanirira gutiri utari na breki ni rucini ti gutenderwo no cio nirandigithirie muno no ni ngwenda kwira andu atiriri ni wega andu magakorwo makimenyerera andu aingi kwanza andu anduthi maguraga nduthi mateguthie guthomera gucitwara riu ni maremagwo ni gucitereba andu anduthi ni mathomere gutereba nigetha matige gutihia andu na kurehe mitino ingihota kweherereka ni na mucere ndaikarire nduthi ndetuite no ndwariri no ndioi party ya problem yo no akiwa ndiate no fara ndathie na utora andu mapakagi handu uguo mundu akija iyo nduthi ngikambia no ni adio gwika uguo ni gwikira maguta ngikahinya ngikoguo ndamiko yaruire nginya kuria kuma muthenya ucio ngiugareke andu ni merute ngiugareke mundu athie thukuru andu ni merute nigetha andu matige gutihio tondu andu aingi matihagio ni aria makorwo magithii thukuma na riu akorwo ni urathukumira mucii waku ri
ucoke wikore mĩeri 6 thibitarĩ-rĩ no akĩona ũhoro ũcio ti mwega. Andũ magĩe na ũigĩrĩrĩki bado. Aya nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ twĩna Ng'ang'a Mbũgua haha na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ĩno ya People Daily. Ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 1 ndeto ĩno ndĩrona gekĩrĩire ũritũ mũno makĩria nĩ ciĩgiĩ ũhaicia wa ngathĩ wa maabitha a borithi. Ndeto ĩrĩa kũratuĩka ĩrĩ na ciũria kana ĩkoretwo ĩkĩambatĩria mawoni matiganĩte ma andũ gũkĩrĩkana atĩ gũtikoretwo gũkĩhũthĩka mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ũngĩhiũka na niĩ ndeto ĩno ndĩrona nĩ ĩtambũrũkĩtio makĩria karatathi ka namba 4 na tũrerwo ũhoro wĩgiĩ ngukumio na kĩmenyano na ũndũ arĩa metanĩtio nĩ ndeto ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩcangira kana ĩkĩhũthĩka kwambatĩria maabitha a borithi thĩinĩ wa ngathĩ itiganĩte. Nĩma kũratuĩka kwĩna maabitha 700 arĩa mahetwo promotion ica ikuhĩ na othe matuĩkĩte nĩ senior police officers. No thĩna ũrĩa ũrokĩra nĩ atĩrĩrĩ, kũratuĩka amwe-rĩ aitha nĩ kũhakana mahakanire kana maheirwo kĩmenyano maheirwo madaraka kũringana na kũrĩa maumĩte. Kwanza nĩ haronania kwĩna andũ erĩ a kuma Rift Valley na Western ciũria ciao cirorio mũno na acio angĩ gũgatuĩka aitha he mũndũ mendĩra ũramateithia kwambatĩra ngathĩ ihenya na ũgatuĩka we mũthigari nĩ hinya wambatĩre ngathĩ igĩrĩ thutha wa mĩaka 2. Ũguo nĩ kuga o mwaka nĩ ũrambatĩra ngathĩ o mwaka nĩ ũrambatĩra ngathĩ. No haha he mũndũ wambatĩrĩte maita 3 thĩinĩ wa mĩaka 2. Ũhoro ũcio ũkarehe kĩũria. Na nĩ ũru tondũ tarĩu kũhũthĩra nginya ungumania kwambatĩria mũndũ ngathĩ kana mũndũ no wa gwitũ nĩgetha ambatĩre ngathĩ. President umĩte gwitũ kana ng'ani umĩte gwitũ ti wega. Nĩ andũ process nĩ yagĩrĩirwo kũhũthĩka tondũ gũtirĩ mwana na rĩana. Na andũ othe makoretwo gũtirĩ wanda na mũgongo. Gũtirĩ wanda na mũgongo. Yes, correct. Na mũndũ ũcio nĩ tondũ ndanambatĩra ngathĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũrakora marateng'eria Gen Z gũkoma mahũrage kiundutho kũraga tondũ mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ ũngĩ oĩ na mũndũ ũcio amwĩka favor ĩyo rĩ no the favor back one day. Ningĩ na gĩthũngũ he kĩndũ gĩtagwo staff morale. Staff morale nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũraruta wĩra mũrĩ andũ aingĩ-rĩ muone ũmwe nĩ araheo favor gũkĩra andũ arĩa angĩ-rĩ nĩwe ũrambatĩrio na inyuĩ inyuothe mwĩna kĩo kĩiganaine-rĩ andũ aingĩ nĩ maigua makĩaga hinya wa kũruta wĩra ũcio maigaga ũũ tondũ nĩwe ũrendwo-rĩ reke athiĩ nĩ arute arĩwe reke arute ũkona rĩu nĩ kũrathiĩ kũgĩte na andũ makenda gwĩcokia thĩinĩ wa wĩra wao. Okorwo nĩ tarĩu ũguo Naivasha kũrarĩ na jamu andũ arĩa maragĩthiĩte Naivasha ũkora borithi ci hau no thimũ marathaka nacio na andũ maihũrĩte jamu-inĩ tondũ maraiga atĩrĩrĩ andũ arĩa maheagwo madaraka-rĩ nĩ moke mamĩkwamũre. No andũ othe mangĩigananio na andũ mone atĩ mũndũ arambatĩrio nĩ kĩo gĩake na nĩ kwĩrutĩra gwake hĩndĩ ĩyo nĩ hakoragwo he hega nĩgetha andũ makona umithio kĩo nĩ kĩrĩ umithio. Inoci ona rĩrĩ ana nginya ka experience gakoragwo karĩ ho nĩ tondũ wa gũthiĩ kahora gũteng'eria mũndũ atĩ tondũ nĩ ũrenda one day mĩaka igana ona agakorwo haya rũgongo ti wega. Nĩma ningĩ thirikari nĩ ĩcenjagia ũgoka ũkorio ciũria we haha-rĩ wakinyire na njĩra ĩrĩkũ makinya mau manjia kũrũmĩrĩrwo na thutha-rĩ ũkoneka he handũ warũgire ikinya. Tarĩu ũngĩrora thikũ ici kwĩna andũ aingĩ mũno maratigithio mawĩra tondũ mathire kwandĩkwo gwa thirikari na certificate ciene kana certificate matathomeire makinyĩrwo mũndũ ũcio akoreka wĩra ũyũ ndaraũhota akerwo tareke tuone certificate yaku kwahũrwo thimũ cukuru gũtirĩ atĩ maina mwaka ũrĩkũ ũcio rĩu nĩ ũkuona wekora wĩ hatĩka-inĩ okorwo nĩ kwenda wĩra mwega thiĩ thukuru ĩkĩra kĩo ta andũ arĩa angĩ ũcoke wa apply wĩra. No ti atĩ rĩu uge atĩ Njoroge witũ nĩ mũnene wa thirikari ambia njoe ngethe maratathi baadaye na mũtugo ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkoma kabisa. Rĩu tũmũrĩke ici cia Tuju tondũ mararĩa karatathi-inĩ o gaka page ĩrĩkũ o ĩyo tũrĩ karatathi ka namba 4-rĩ Tuju rĩ nĩ araheanire ndũci ya kweheria macirithania kũrĩa Supreme Court. Ngwĩciria ndeto ĩno ndĩrathira. Former Jubilee Secretary General Raphael Tuju mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akĩana kĩrĩa agĩkiuga nĩ ndũcia kũrĩ rũhonge rwa kũrora na ngukumio thikũ nini tu thutha wa gũkorwo agĩkĩandĩka marũa ma gũkorwo akiuga atĩ igoti rĩrĩ rĩkoretwo rĩna mũthutũkanio na rĩtarĩ na kĩhario. Ũhoro ũcio wa Tuju nĩ mũritũ. Wa mbere nyambe njuge Tuju nĩ gũkomba akombire mbia bengi. Tuju bengi ĩtagwo East African Development Bank akĩheo birioni 1 na milioni 200 bilioni 1
na milioni 200 hindi ria ari minister utari na portfolio thiini wa thirikari ya Uhuru. Mundu umwe akiheo bilioni akiiga taito ya kea ena kio Karen na kamuka wake hoke goro muno gathia goro ni athungu na andu aria me ciringi ti taithui riu ri akirega kuri haroni tondu akiri munene thirikari wanyita agitwarwo igoti-ini guku Kenya akihotwo akiuga jaji ucio ti mwega ni eherio agitwarwo igoti-ini UK akihotwo akiuga igoti ria UK ritingihota gutua watho wa cira wi Kenya cira ugicokio riko Kenya majaji maria mathire guthikiriria cira ucio akiuga marutwo cira ucio gakinya Supreme Court barathire kuga majaji ma Supreme Court matingihota gucira cira uyu tondu mena ungumania atiriri wenda meherie cira-ini ucio wake atiriri ikai muthuri ahana atia koguo nikio thina wake urokira hana cirithania na riu niko ndakonda kugwetera ati thirikari ni cenjagia ndiagicenjirie ni acenjirie riu ndahota gucenjia ndamori acenjagia ni riu cira wake ni muritu piu no kiri muritu gucio takiri muritu mundu witwo nganga kiri kuri ha bilioni ile mana milioni 200 ni ciongererekete ndakirihaga interest ri ciongererekete rita ria mwico tukirora ciakinyite bilioni 1.5 na no ko ni itambite makiria no nona kone ati ni arihire andu tiria kibisha na itigikinyite hao riu wigaga atiriri kosa muthenya wa ira ndiramuthikirie radio ni araugire undu fani muno araugire ni runi ruu ri ti taito ndacuririe ni proposal ndekire na akionania taito haria proposal igwikirwo riu mugunda wake nwagirwo ni kwendio tondu hau ni afu acoka kaiga atiriri andu aria mahire runi ruyu ri ni mendaga kugairwo kindu kinini na ndiamagaire onokorwo no amagaire kana ndu amagaire ri na ni makoheire runi ri haroni no hena kihoto hakuga atiriri agikorwo ndu iraigua wiganiire na jaji ri tariu kuraiga ndiraigua njiganiire na majaji ma Supreme Court ri ena kihoto kuga etherwo majaji mangi na narekire wega tondu enda nauga maume wabici auge meherie cira-ini wake guke majaji mangi no kai aturite uguo aha ni harito muno gugiciria ngai ria gukimuteithia na no wega gitikire agio gutwara kuria uri ari nerihe ona no kuri no agiriha matiri na ciuria atire agiriha atie na ciuria no riu no amenya mbia ni arire na enda gwaka nyumba cia kwendia nyumba ndakire mbeca kiria kirio hau no nyeki kiragia bilioni 1 na milioni 200 we ni sawa ukire nduma na ndari nginya wina wigire akire minister ari minister no riure ona ndari na jukumu no nduki aiko wena musara wa minister ri na to muhaka uthirira ri thina wa kwiha ari na mbeca cia kuria tu riu ndiga atiriri wina wira wa minister ndurero roke handu ukiraga musara niki ona mbeca icio ni ungewete ukariha nacio ndu na commitment ni sawa tukiuga atia ithui keni nyambire maririkanie mbeca tora ndi na mbeca ngumanengereria ne tukiinikire ithaa riri ikigera thaa imwe na ni njira huthu muno makiria gwithukira *317# atagathika ciringi 70 na ngiri imwe urabatara gucagura box imwe hari icio ithathatu kuona hau na nigetha ukorwo ukihotanira mbeca itanyihire ngiri 500 ni *317# gatagathika ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe hari icio ithathatu nigetha ukorwo ina kanya wiyandikithie ukorwo ukihotana mbeca cingikinya ona ngiri 500 o box ina kindu cagure ria ukwenda ukugira kiria ukwenda gutire mundu ugukorwo agikwira atia kuhuthira mbeca cigana na we bata ni 70 to 1000 box icio cagure ria ukwenda teri ya munyaka nawe ukorwo ukiri na mbeca kana thedi riu ri hena ndeto no junior secondary school teachers troop to Kupet nathire wa Kupet tondu riu no riu ri hagite na ngucanio kwa nati kana junior school ni primary kana secondary riu hau niho thina uri riu arimu maraiga atiriri ithuĩ tũtirenda gwĩtanio na arimũ a primary tũtiracokio ithuĩ tũrenda gwĩtanio na Kupet tondu nio arimũ a secondary nĩkuo mathiaga ningĩ maraiga atiriri Kupet thikũ ici nĩ hotete gukorwo ikiarĩrĩria arimũ na njĩra njegega na nĩ marahota kuongererwo mĩcara rĩu makaiga kaba gũkũ twĩna mũcirithĩrĩria mwega ningĩ rĩu nĩtũgũthiĩ twambatĩrĩte ngathĩ tũtirĩtagwo arimũ a primary na ngwĩciria ũyũ wa kũrĩa kwa nati nĩ egũtha tondũ no menya nĩ erega kwĩra ake macoke wĩra
marĩ mũgomo mataroretwo. Ni tondu we nĩ onetwo na nĩ arĩirio. Nĩ arĩirio. Nĩ hoeragwo nĩwe weĩkirio. Kwĩtagwo mũigua wa gwĩtheca ndũrĩ ruo. No wega arimũ makorwo me thĩinĩ wa union na union cikahota gũkorwo cikĩ-engage thirikari. Tondũ tene tũratũraga na mĩgomo waikaikaranga cukuru nĩ ihingirwo, arimũ nĩ mainũkire, waikaikaranga cukuru nĩ ihingirwo. No rĩu nĩ tondũ nĩ mahotete gũkorwo makĩaria na thirikari-rĩ, mĩgomo nĩ ĩnyihanyihĩte. Na nĩkĩo tũraugire kiumia kĩu kĩngĩ kĩrathirire ona mandagĩtarĩ marĩrio mĩgomo ĩthiĩ ĩnyihanyihĩte, andũ mahote kũrutĩrwo wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Okupeti nĩ mangĩacaba tondũ no menya rĩu secondary irathiĩ rĩu gũgũthiĩ atĩa tondũ secondary ndĩrathira. Secondary ndĩrathira tondũ rĩu-rĩ andũ arĩa tuge me grade 9 thaa ici-rĩ matigũthiĩ grade 10 na thirikari ndĩrĩ ĩramenya kana megũthiĩ primary kana megũthiĩ secondary. Nĩ ũndũ wa ciana kũingĩha cukuru cia primary-rĩ, no mũhaka gũkorwo kwĩna andũ megũ transition mathiĩ cukuru ici cia secondary kũrĩa ciakĩtwo. No ta rĩu mwaka ũyũ-rĩ gũtirĩ na form 1. Gũtirĩ form 2 gũtirĩ. Irathi icio rĩu ona mangĩenda kũiga ngũkũ. Tũciko ngũkũ. Nĩngwetha kĩmwe thomithanagĩrie Gĩkũyũ. By the way, nĩ kũrĩ kĩrĩa andũ a Kenya Institute of Curriculum Development mendaga mabuku ma Gĩkũyũ tondũ gwĩ kũndũ ciana ithomaga na Gĩkũyũ kuma 1 nginya 4. Koguo ti atĩ nĩ ũhoro wa itherũ ndũkae kuuga ũguo nĩ itherũ. Nĩngwĩka no ithuĩ twathomire tũtaga kwandĩka na ngwambia rĩu gwetha kĩrathi kĩmwe rĩu manyandĩke thomithanagie. Na ithuĩ no twathomire ABCD mboco ici. Twathomithagio nĩ mwarimũ wetagwo Sophia. Niĩ witũ ndingĩthikaretagwo atĩa. Niĩ witũ ndĩmũrĩkaga tondũ arĩ cũcũ witũ. Thomire gĩcũcũ wanyu. Ici nacio ndeto reke tũthiĩ gwa KEBS au kĩanda. Kũratuĩka KEBS nĩ concerned nĩ tondũ wa indo itakinyanĩirie ikĩro iria ikoretwo igĩũka gũkũ bũrũri-inĩ. KEBS nĩ rũhonge rwa kũrora kana kũmũrĩka ũigĩrĩrĩki na ũkinyanĩria wa indo iria ciumaga na nja wa bũrũri igĩũka gũkũ bũrũri-inĩ, na kũratuĩka atĩ kũrĩ indo ikoretwo igĩcimagwo gũkũ ikĩrehwo na njĩra ya hitho nĩguo ikaingĩrio indo itakinyanĩirie gĩkĩro na igakorwo igĩthiũrũrũka thĩinĩ wa bũrũri na nĩ mĩhaka-inĩ itũ ndeto ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithĩrio na mbere. Kũratuĩka tondũ ũrĩa gũtuĩkĩte no thuthuria wa indo iria cirarehwo thĩinĩ wa port ya Kenya na airport-rĩ, andũ nĩ maretha njĩra cia mĩkĩra cia kũrehe indo. Amwe makageria Cumarĩ, angĩ makageria Uganda, na angĩ makageria Tanzania. Indo ici ciakinya gũkũ-rĩ itiĩkĩtwo ukaguci kuonania kana indo icio nĩ njega cia kũhũthĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na rĩu nĩkĩo KEBS ĩrarehe thĩna kaiga atĩrĩrĩ, nĩ tũgĩe na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mĩhaka na borithi cirute wĩra mwegega. Indo ici tiga kũingĩra thĩinĩ wa bũrũri itekũrorwo, itikae gũkorwo imwe ciĩna kĩndũ gĩtagwo side effect, side effect gĩtagwo atĩ na Gĩthũngũ. Cingĩthiĩ cithũkĩre andũ. Nĩwanyita? Tene-rĩ andũ mararehaga betiri matekũgeria port-inĩ. Betiri icio cia mĩkĩra-rĩ cigathiĩ cikaripũka. Rĩu wahota gũkorwo wĩ gwaku ũigue kwĩna mwaki na ti mahĩtia ti maku. Ĩni. So nĩkĩo maraiga atĩrĩrĩ. Kana thitima bulb ici ihũraga ũguo ta bomb. Exactly. Indo nĩ igerio harĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũgerio. Although niĩ ingĩcirĩria hakwa andũ mareka ũguo nĩ ũndũ wa magoti kũingĩha thĩinĩ wa port. We nĩ woka na indo ciaku, thirikari ĩgakwĩra tũnengere mirioni 1 tũtanamba kũrekereria indo ici. Ũkaiga mbai mũnjokerie, ũkageria na thutha. Koguo ona thirikari nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩconsiderĩte ũhoro wĩgiĩ magoti mũno mũno nĩgetha ndĩkorage andũ a biacara tondũ nĩ matetete mũno. Actually magoti ma biacara nĩ maingĩhĩte mũno. No ndirĩ surprised ngĩũka nĩ ngũthikagĩrĩria radio na ndaigua mũndũ ũgwĩtwo Badi akĩaria aiga atĩrĩrĩ, thirĩ witũ-rĩ ũrĩa twagĩrĩirwo kũrĩha ndiũĩ kana nĩ mweri ũyũ kana nĩ mwaka ũyũ-rĩ nĩ tiririoni 5. Iyo nĩ budget ya mwaka ũmwe na nuthu ya Kenya. Hakuhĩ budget ya mĩaka 2. Na araiga atĩrĩrĩ, mbeca icio rĩu twagĩrĩirwo tũkorwo tũgĩcirĩha. Koguo no mũhaka tuongĩrĩhio igoti tondũ thirikari ĩkĩenda kũndũ kũngĩ. No, no, you see, but you see, no, I agree with you, Mbogwa. No, andũ matikĩrĩhio igoti reasonable. Nĩ tondũ ta rĩu-rĩ angĩkorwo nĩ ngũneaga igoti-rĩ nĩ atĩa wega nĩ ũnjigire mũrigo nĩ mũno gũkũrĩha kana nĩ ngũrĩha kĩu ũrĩ sure nakĩo wĩna kĩo. Na nĩ kĩrona andũ makiuga maranogio nĩ thirikari ĩno. Tondũ ona wĩna kabiacara kanini ũrute VAT, ũrute ngakĩ, ũrĩhe license na no ũretio SHA, no ũretio ngahuti.
uyu watara mathabu mau ri ukona ino biacara ri urathukumira thirikari tari ithuĩ andũ a mabuku ri mwandĩki wa ibuku aheagwo gĩcunjĩ gĩa 10 ibuku rĩendio ibuku rĩendio ciringi 100 ikũmi nĩ rĩaku wanyita thirikari ĩrarĩa ciringi 16 16%. No ũrĩa ũgũthiĩ kwendia ibuku rĩu rĩ nĩ akũrĩha kĩndũ gĩtagwo corporate tax na agĩkĩra ngari maguta nĩ akũrĩha 16% VAT ĩngĩ ya maguta na andĩka mũndũ ũcio rĩ mũndũ ũcio no mũhaka arĩhwo na mũrĩhĩre ningĩ cica na mũrĩhĩre ningĩ nenderia mũndũ ibuku rĩ no mũhaka arute kĩndũ gĩtagwo withholding tax wanyita rĩu wana ibuku rĩmwe ũrakora thirikari ĩrarĩa gĩcunjĩ ta kĩa 30 kana 40 nĩ ta yandĩkire ibuku ũnjĩra ibuku rĩu rĩkwaga kũgĩa goro nĩkĩ nĩ rĩkũgĩa goro na tiyo na matirakĩa kana makĩandĩke ma na mabũrũri marĩa mangĩ mothe ma Afrika no South Africa ĩrĩhagia magoti mabuku-inĩ rĩu ũrakora mwana nĩ arabatara ibuku na ndarahota kũrĩgũra ndangĩhota tondũ thirikari nĩ kĩoĩ koguo ona horĩgie priority tondũ ta rĩu rĩ hena maũndũ thirikari ĩno ĩreka angĩkorwo for sure tũtirĩ na mbeca rĩ angĩkorwo thirikari ya Uhuru na Kibaki ndĩamekire rĩ na gũtirĩ na mbia rĩ ũrameka nĩ gĩkari nĩkĩo kwĩragwo to mũhaka no rĩu rĩ ũngĩaga gwĩka project wĩ thĩinĩ wa siasa ndũngĩona ciringi tondũ ciringi ũkagĩra project inĩ ũkaiga nĩ tũrenda kũhata Thigira wa Iregi tũrenda gwĩka innovation tũthondeke wega Thigira wa Iregi ũrabatara birioni 5 hau no ho kuonera birioni hakuhĩ 1 kana nuthu nĩ wanyita aya tũthira mbere mathaa matũtegeragia atĩa rĩu hena concern ĩho karatathi ka namba cigana tũthi nawe karatathi ka namba 5 tigana mũtata twambe tũthi harĩa kĩanda MPs queries state funding to students in private universities nĩ kũrĩ arutwo makoragwo makĩheo mbeca arĩa me ma university-inĩ na kũrerwo atĩrĩrĩ ma university nĩ makoretwo makĩhithania ndeto ĩno gũkoretwo kwĩna 3.1 billion iria kũratuĩka ikoretwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa mũtaratara-inĩ ũyũ no ma university merwo tatwoniei ũrĩa mbeca ici iramũkinyĩire ũrĩa mbeca ici ikoretwo ikĩgayanio gatagatĩ ka arutwo arĩa makoretwo makĩbenefit matirenda tondũ wa rĩrĩ wewe maina kĩhumo na university yaku thirikari nĩ yakwĩra atĩrĩrĩ njoera ciana ici nayo kamera atĩrĩrĩ kukuera ciana ici rĩ gũkũrĩhio wanyita mũkarĩhania ũgaikario mbia ũkoya ciana na nĩ twaririe ũhoro ũyũ mũthenya ũngĩ koguo auditor general ndangĩhota gũka kũrĩ we wĩ maina akwĩre maina mbeca iria warĩirwo nĩ thirikari wahũthĩrire nakĩ tondũ ndarĩ na ũhoti ũcio no ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo na thĩinĩ wa SHA tondũ tũire SHA tũkĩnengera mũndũ kĩũmbe na nĩtũrarĩtie ũhoro ũcio mũndũ ũcio ndũngĩthiĩ kũmũria ũrarĩire thibitarĩ cigana no ũraneirwo mbia no ũrie thirikari mbia cia mũingĩ cirathiĩ so ũrĩa gwathire na mbere nĩ atĩrĩrĩ maina hĩndĩ ya wathani wa Uhuru rĩ nĩ kwarĩ na ciana nyingĩ mũno ciendaga gũthiĩ university thirikari ĩkiuga atĩrĩrĩ public university itingĩhota kuoya ciana ici ciothe nĩ tuaria na private university moe ciana imwe cithomagĩre kũu andũ makĩanjia kũheo option ĩyo no ũthomere university ya mũingĩ na no ũthomere private na thirikari ĩkiuga nĩ ĩrĩrĩhaga nĩ wanyita na ũguo nĩguo ũhoro ũyũ wambĩrĩirie rĩu no auditor general no athire kũria thirikari no ndangĩthiĩ private university kũmoria mbeca iria tũmũneire mwagũrire mũhũthĩrĩte atĩa ũtirĩ koguo nĩ gakaci kau kega mũno gake tũhingũre cukuru tũkũhingũranga no ĩyo idea yarĩ njega hĩndĩ ĩyo no harĩ rahũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire no thĩna warĩho nĩ atĩrĩrĩ these are public institution treasury iranengera private institution mbia ithomithie ciana on behalf of thirikari na korwo no tũhũthĩre idea ĩyo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ ona ciana cia private schools rĩ nĩciagĩrĩirwo nĩ kũrĩhĩrwo ĩtigwo tondũ gũtirĩ university na secondary gũtirĩ secondary na private academy nĩ wanyita rĩu ndũngiuga thirikari nĩ ĩrĩhagĩra private university no inyuĩ angĩ mwĩthomithie iria ciana gũtiagĩrĩirwo kũigana na hĩndĩ kwĩna transparency rĩ nĩ tũkũhota nginya kũrĩhĩra andũ aingĩ tondũ nĩyo ngoragwo na thĩna nayo no ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ mwana wothe ũthomithĩtio na mbia cia treasury na agathiĩ university
andĩkwo wĩra mbeca icio nĩ arĩhaga. Aya nĩ tũteng'ere nawe atĩrĩrĩ tuge atĩrĩrĩ we nĩ ũrĩ mĩri Naikuru nĩ andũ Naikuru merega kũrũrũngana makiuga marenda kũmenya gavana wa wathire kũ twĩna mahatha rĩu rekei arere mahatha make tiai kũmũteng'eria ũmwe mwena ũyũ na ũngĩ mwena ũyũ ũramwenda athiĩ obici mũrenda mũruta ahotanie maũndũ maya mothe atĩa. No wa mbere njuge nĩ kaũndũ kega na tumwire congratulations na tukene tondu Naikuru gwitũ kwĩna mahatha. Naikuru nĩ hinya mũno kũigua kwĩna mahatha no kaũndũ kega ũcio no ambe. Ũndũ ũrĩa wĩna thĩna rĩ nĩ atĩ hatiarĩ na transition mechanism njega. Agĩthiĩ kuoya rũtha rũu rwake rĩ nĩ angĩatigĩire deputy. Thĩna ũrokĩra rĩrĩ atigĩire CEC ngwĩciria atigĩire CEC wa finance ũrani kaunti rĩu rĩ ũrakora we nĩwe mũndũci no ũraripoti kwĩ mũnini waku nĩwona hau nĩho thĩna ũrokĩra. Wa kerĩ agĩthi mũrĩmo rĩu ti handũ atĩ ũngĩthiaga ũkiuga atĩrĩrĩ tũthiĩ kwa madamu agatũcainĩre ceki kana atũcainĩre watho ũyũ kana tũmũrie ũrĩa gwĩka mũkĩmũhũrĩra gũkũ kwĩ mũthenya kũrĩa toro kũrĩa nĩ ũtukũ inyuĩ mũkiuga akiuga okere inyuĩ nĩ mũkomire rĩu hagagĩa na problem. Wa kerĩ na ndona ũhoro ũcio thĩinĩ wa ngathĩti ya Nation he andũ marandĩkĩire Trump marũa kwĩna gavana ũcio wĩ thibitarĩ kũu na kwĩna MP wa kuma Rift Valley nake thibitarĩ kũu. Andũ a Kenya maraiga atĩrĩrĩ twĩna thibitarĩ gũkũ macokera gũkũ marerire Trump tũinũkĩrie andũ acio tũinũkĩrie andũ acio na ĩkorwo wĩ gaturwa-inĩ kao nene na nĩ gĩtĩ gĩa thirikari ti gĩtĩ gĩa kambuni ya mũndũ private rĩ no wega kuonania wĩna confidence na institution cia thirikari ĩrĩa ũraran nĩgetha ona mũingĩ ũkagĩa na confidence. No ndũngiuga niĩ ndarwara ndĩ mũnene wanyu ndĩthiaga mũrĩmo inyuĩ mwarwara mũgathiĩ dispensary ĩtarĩ ndawa. You are the governor ũrĩa wĩ in charge ya health koguo ndũngĩfail ũcoke uge andũ nĩ magũthiĩ na mbere gũkwĩhoka tondũ ithuĩ tũtingĩhota gũthiĩ na nĩ wega mũndũ wĩna njĩra ya gũthiĩ rũraya nĩ athiĩ tũtingĩigana ta magegwa njaũ. No as a person in charge make sure atĩ ũrona no ũhe andũ confidence no ũthiĩ maternity ya hau Naikuru ona ũthondeke onokorwo nĩ ĩmwe ũmĩte center of excellence no ndũgathondeke nyingĩ kamwe tu uge andũ thibitarĩ ingĩ ciothe ciaremwo mũkaheo marũa ma ribaro mũgoka haha haine mwĩraruta wĩra wega ai hau nao nĩ mambatĩria kĩrĩa mathogithi nĩ tũthiĩ The Standard na nĩgetha atĩ ona ndeng'eretio mũno nĩ ihinda rĩu ngwendaga heo mathaa merĩ nderwo gũtirĩhotheka ndĩrona kũra atĩ below average CS ũyũ rĩu nĩ ũrĩa kũreragwo atĩ no ũhote ũngĩgeria koguo wĩra nĩ ũkũremete in short wĩra nĩ ũkũremete na mũndũ ũyũ nĩ Kipchumba nĩ mũrokomeni ũyũ na nĩ CS wa kũrĩa kwa ahĩrwo interior nĩguo interior cabinet secretary Kipchumba kĩmũrokomeni kũratuĩka atĩ kĩrĩa angĩririkanwo nakĩo no mũtũrĩre wa kwĩyata kuonania indo ciake cia goro tarũ theno yakwa ya 400,000 ndĩmĩonire tene nĩ kwenda itekwendaga kwaria tiamana ndikwenda kwaria rĩu ũkona rĩu Kipchumba arambĩrĩirie mũtũrĩre wa igũrũ noguo angĩririkanwo naguo no tũrerwo ũhoro atĩrĩrĩ thaa ici nginya ministry ĩrĩa ehokeirwo Kenyans are living in fear itoi iratharĩkĩra andũ o mũthenya varigici terrorists are preaching to their captives deep in Kenyan territory magoka makahithũkĩra itũra tũrarĩtie nayo horo ũcio hĩndĩ ĩyo rĩ kwaca mũndũ ũrĩa wĩra-inĩ rĩ no tugire nĩ mbeũ njĩthĩ tondũ ndake arakũra no wĩra wake no kwĩyanda taragwo ndũroneka hĩndĩ ĩrĩa president arathiĩ kũgeithia andũ a Nairobi rĩ nĩ ũronire icanjama iria irarĩ kuo andũ marahũragwo mũthenya mũgatunywo indo cianyu mũthenya na nĩ thirikari yũkĩte itũra rĩanyu muthenya wa Sunday nĩ ndendaga gũthiĩ kuona mũbira Kenya nĩ yathakaga na Gabon nĩ nyendete gũthiĩ kuona mũbira arĩa Nyayo na niĩ thiaga stadium na ciana na mũthenya ũcio ndiahotire gũthiĩ ũkiumĩra ngũĩ andũ mathire makĩbunja stadium makĩingĩra magĩkora MP wĩtagwo Salasia makĩmũhũra mbara ya mwĩrĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ na andũ aingĩ makĩtunywo indo ngari cikĩhũrwo na borithi gũtirĩ wĩra iraruta cikarĩte ũguo ciĩroreire no nĩwe mũnene wao nĩwe wagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkuonwo Afrika yothe tondũ andũ a Gabon nĩ maroka na nĩgetha tũthondeke rĩtwa ritũ rĩ
ya Kenya na mubira ni kugie na sheria njega undu andu makota kuingira stadium na mutaratara gutire North Eastern masifo mairo manyitirwo migwate masifo mau muthenya ungiturukana andu marakorirwo magithie gutega thamaki maroragwo nga andu 20 banditry thaici yonagite andu 20 North Rift na tene hindira kindi kiarari kuo ri maundu ma andu raiguaga terrorists cirathie handu cikanyita andu kamera ni mukwenda atia magaikara na ndagika 30 kai yani borithi muthenya wa iyo borithi 6 ni roragirwo Garissa ima ici cietagwo metone mari marathire police post marahura borithi kambia borithi Garissa na maroraga borithi 3 na utakithirite thiko 4 uyu niwe minister wa urigiti wa security uyu na ndari aria ni ngiote ni hindi yo kindi kirari kuo ri maundu macio nduramaigua by the way no tuge mundu ikawega ugene kage sidikira turate na kuria macinani na kuria atura na ndaumire athiete nja wa bururi aigua hena thina hau ireke nguthuke ho hena thina hau ireke nguthuke na no minister ona gwiciria thaa icio ndari aranjia guthie ni agirwo ni kwirwo atige kwiyumia muno ni guthuka githuri ani ahihie so uhoro wa mani atiriri Murkomen ndarutite wira mwega ona hindi rari sports niguo stadium ciranjirie kwigucia na hindi ra Babu na Mwamba ari ho nituona wira ukirutika safari rari Naivasha gutire nginya budget ya gwika maundu ma publicity kana ki hindi ria Babu na Mwamba ari ku nginya atumia mathia compete maigira safari rari magathie gucindana paisi uyu ni mahangai uyu riu okay ni sawa no tari ukikona thikire president muthenya wa ira ri augire no toy wira augire hari na atoni general ndaramenyaga uria areka Kipchumba ndaramenyaga gabi mundu taramenyaga ni muturi ne bidani ndaraugire atiriri andu anu firi ni andu ega muno nitukumethera gaturwa umenya riu kiu giteke uria rigathie na nufi ngai tatiga reke hau ri o hau arekiria mugui ri tatiga to Daily Nation Daily Nation irathia horo wigie isera ya William Ruto mwena wa Mount Kenya as Ruto Mount Kenya allies prepare way na tukoretwo Gachagua men dismissed tour na riu ri ona tiga Gachagua riu nona ni aikirie mundu ungi borithi ihiga ari o kuria renda guthie na ndirona nake tari tari kwihura arehura inawi tondu riu ri gukoretwo kwina igeria ria gubanga icera riria Mount Kenya ni rirarema kwina mawoni matiganite asa ndagireirwo asa ni okay ni yambiriria kuginya andu aria me thiine wake ri na no kurigwo no advice ga president tondu tariu ri ni ahura muturi muturi niwe wagirwo kumwamukira kuria ta CS correct haya ni mahura ndindi igongona reke nginya munini wa sifuri ni arirega these are the people or I expect moke makwamukire na makugire ngemi niki kirathie na mbere riu uhoro ucio ni ingiuga ni murito tondu no kwiragwo ona ngeria kuhita ya kura mano ira ati arwani kuaga na rwani ne kwenda kuga uguo riu ri andu magerire na njira ciothe kunyitirira munene wa bururi na ni kwaremire tondu riu aikagia oikaria nganja aikia mundu nja hindi ngereiga ari Martha Koome kurarehe thina ucio riu nanjire twaguthata riu ni muturi hindi ngirari ndindi nyoro tuturo nginya ri na riu ri ndungiuga atiriri tutire ndugui no ni ndenda guka gwaku ni nguga no kanyamukira wega we no uge mutumia ndugira matumbi hau ni hakurehe tacici hanini ngara jigaikanio na gwiciria icera no ndu uria wa mani atiriri we president wa bururi wina watho wa gucera handu hothe thiini wa bururi kiu ni kihoto ni andaugire atiriri ni tondu ni ari na gikaro na governors otogoiga o ni munene wa bururi na ndungimugiria guka kana wi governor kana wi ndungigiria president yoke gwaku tondu ni agukweheria no oke ni ukuririkana Joe ndiria ambia guikaikia president maitho na haha
Uhuru wa Kenyatta ni amenyire governor tiwe president kuguri tondu andu a bare no ri ni mamwire atiriri Kiambu ri ni turenda iganda ni ciahingirwo ukawarie cia iganda kuria Nyandarua njiguaga kwina nyamu cietagwo ati ici cia kuhehia irio coolers president era ndire mbeca ndari atwara ni athia inyitite na moko ni anengere badilisha amwire ici mbeca ni oke wiki ndiuka ni ukahoteka tuthi karugano kangi ni tuthi kau kaiguru atiriri muthongo igaga atiriri maundu maria mare makwaria ri kaba kumahituka tukirite philosopher itagwo Ludwig Wittgenstein. What we cannot speak about, we must pass over in silence. Katugico tugimahituke na mundu utago na mundu utagota kuhura nake rekio kiarikia thie tuthi hare rugongo legal fees scandal in counties nego thokire munene wakwa na ni twanaria nawe ngakwira ni twikire karire tagi okay riu ri aria haku kure thire wa county ri ura fatara gutonga ri no gwitwo landed friend ugatonga ni tukwatuka makaunti bakoretwo makihuthira mbeca cia ungumania makoretwo makiungumia mbeca kuhitukira macira mama wakiri macira matathiraga na tugite ni kuko na makaunti atoni no ni ati mawakiri ni maraheo mamilioni ma mbeca na reke ngwire uria guthiaga na uhoro ucio ni wari kuo Nairobi na ngucia nduri wathira tondu kwanza Nairobi mena bilioni 21 cia mawakiri 21 bilioni cia mawakiri tu bilioni 21 ti cia supplier wa ki kana ki cia mawakiri matheri peke yake kai uria guthiaga ni atiriri ungiandika wakiri wira ri umunengere mbia ri mbia icio itiroragwo ni thirikari he kindu gitagwo client account na client confidentiality koguo ungikorwo wi governor ri na ndwenda kuria ciuria ri na ndwenda gwika uria waititwo ekire ri uthiaga kwi wakiri ukamwira ndina cira wa milioni 1 haha ri twayo turerwo ri gukuriha milioni 10 unjirire inyanya ni ciakwa igirire ciaku igire we ni ukiria ona ndiae kuongerera imwe uguo niguo ukikorwo gaturo-ini ungika aiko ndukwenda gukoria maswali hindi yo kaima we gavana ri ndwagithio kigina giaku na tondu ni confidential client account ri atire kiurio korio niguo guciragie kiurio niguo guthiaga riu ri ona cirora ime tondu hindi mundu gwitwo Anne Waiguru aretetwo kuria bunge akiurio ciuria kai barihire wakiri mbeca cigana na ndakara kuona ndari haha no riu ngirora makaunti maria me haha tayo Nairobi ina 21 billion aya gemena milioni 500 naroko milioni 360 turukana na riko utari ona kiona tuya ni marginalized tule gukinya gutire thukuru 165 million shillings imagine cia mawakiri na andu atwirwo matiri nginya thukuru na ciara irathomera thukuru amite milioni 65 ni ate cingika ni thukuru cigana cingiaka no ndora mwega ni ati mbeca ici tindihe no ndoreka mwico no ikarihwo no wega marore rure reke tuthi my BC twaritie nae haha ni mambiririe ni marakiambiriria kana tuthika Daily Nation haria rugongo aratwemenda kana tagitwana gathi turiageria rure process yo nira ikonire kiambiriria na umuthi tuko tukigira nduko ya gatatu niguo na ira gukira aria maragithiete na marakihungwo mahuri iguru rigi uria mangigika mangihokerwo utongoria ndakiona mundu ta Francis Kissinger ni akuru agitetera muno na nginya maundu magie corruption na kigeria gugitigithukania namo acio ni wari judiciary hindi ya kwaguragwo nyumba runda cia goro na ndege cia fixed wing iria cia judiciary ni rabatara ndege cia Kenya Airways cia gukua majaji wari kuo riu aiga nie no kwi uria twererwo gwo twike no gwo twagikire arerwo matiakire igoti ndie kana macako kaniko aiga igoti ni riakirwo no ritiakirwo haria twagurite mugunda no wega kumathikiriria na tukiona uria mekuka na tukwihoka uria kuma number 1 no ukaheo gite kiu na ni akaruta wira mutheru tondu horo wa githurano ni horo wi bata muno thiini wa bururi na nigetha andu makome na confidence tawata gikoyo confidence andu makome na confidence na magumirira ma githurano makoro magitikia ati twero mundu ni uyu tukakorwo twina igiriruku ati niwe ucio so it's a very important chairman akorwo ni mundu ungihokeka ni muingi na mundu ungihota wira thank you ni twirekereria ni tondu wa mahinda ukuga atia
no ni nguraga mundu tamerithitie ri ndatigaga gwika atia Ndathiaga kuhanda. na riu tondu nikurakiura ri to kuhanda tu kwa mugunda ona maumirira maria mangi ri wikorwo wina kioneki ri andu matikae gukua ngoro na rimwe ni kwiragwo gutanakia kwamba kugia ki nduma nene Ugithi gukia na haria hakirire niho roi rurikiire ndona haria randwara hawira mwiroreri tiga kunjira ni njui so ona maundu maya mothe maingĩha thĩinĩ wa bũrũri rĩ andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena mwĩhoko na ũkamenya harĩa ikagio gwaga. Thank you. Naga muno makiria tondu mahinda macio twakigĩa nawe na tuonane kiumia gĩũkĩte kwa hinya wa nyene. Thengio muno makiria tuma na Ng'ang'a wa Mbũgua thĩinĩ wa studio citũ kana Mbũgua ya Ng'ang'a na nĩ twakorwo tũgĩtirithia wega thĩinĩ wa ikereka rĩu ndĩrenda twambe twĩkĩrie hanini tũke tũmũrĩke ciĩgiĩ bara cia maĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a na ciĩgiĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ugo ndugafacie mitambo gukana mbeca gwitukira star 317 hash gatagata ga 370 na ngiri imwe uracagura box imwe ricio ithathatu na nigetha nguhe mbeca iria ci thini wa box iyo star 317 hash gatagata ga 370 na ngiri imwe box ni ithathatu ugucagura ereko twikirire ika imwe igiri na nigetha ngorwo ngigicokereria tuthi na mbere na ndereti. Kameme TV. Wita, okungu kwako. Tengilunga. What are we looking at? Thank you guys for joining us for this unforgettable night. Your order is ready. Paw Patrol is on a roll. It's Max Verstappen in the lead. The megastar is here. Absolutely sensational. Let's go! We should always live like this. Get unbelievable entertainment that is unbelievably easy to own. Get and stay connected to DSTV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere. Bazinga. And now for even less. That's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial star 400 hash, then 0 to choose this DSTV special offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted special price. Great. Then select your Home Fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Agikoro nimuri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini kubuku hida riria mugienda ria kumemerekia hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467 Kameme TV muthegi wa ruriri. Oya gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyita ugeni ro ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri na thiini wa ikereka riri twaingira ni ria kayo ka ruriri tuma thiini wa njuke muhungairwa
tukorwo tugitithania na nigetha tucire imayere matatu mege mainie nditi murono na nditi ko na ciege mathina mamae kuria thiini wa county ya Itanga Murang'a na tukorwo tukiurania maundu maya makoretwo magitwarithio na njira hana atia na tungimahuthira wega hihi tungikorwo twiha tungikinya magitukinyia ko no tutongio ni mai kana sha Nikenya benegera ne besha kwitukira star 317 hash katakata ka ciringi 70 na ngiri imwe box issue ni thatha tutauria gukwirite muhotani wa ikereka riri egwitwa atia nigetha ndimune kiria gikire yake nataka mchindi na ili nimpatie Annabella Joki namba yake rigetie na 876 Annabella Joki Joki Yes. Kwero atia Kwega biũ. Wi mwana ũrĩkũ? Ndĩ mwena haha na Ikuru. Nĩ atia wikaga kũ? Gũkũ na Ikuru no kũrĩma nĩmaga. Tũgakwĩra thimo na mbura kĩrĩa kiurĩte tũgagĩcokia ngatho. Kabisa. Rĩu rĩ? Box yume arĩkũ? Box ngũcagũrĩte rĩrĩ. Namba 2. Namba 2. Ũkũigĩrĩira kĩ? Okay, ndaigĩra 289. Wona kĩ? Ndona 100 niĩ. Wĩ mbere mũno wĩ chonjo. Niĩ ndĩca ĩgũndeithia mũno hanene kwanja. Kabisa. Ĩni. Ndũgĩtũgeithanĩrie Nyaikuru. Nĩ ngũmageithia mũno nĩ nyamũtindiaga na mũrathimũ mũno mwena ũcio wa Nairobi. Amen. Rathimwo. Asante sana. Twatigana na Joki ũguo kũrĩa Nyaikuru tucoke gũkũ Nairobi na nigetha tucire meri matatu mege mainie na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra tũkũmũrĩka sector itiganĩte na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka sector ya maĩ kũrĩa county ya Itanga Murang'a nĩ tondũ gũkoretwo kwĩna nditi kũna ngucanio itiganĩte na nĩ ngucanio itakoretwo maybe cikĩrĩ njega ũguo na information ĩkagũkorwo ĩgĩkinya na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire na no ũguo tũgakĩona bata tũkorwo tũgĩcira merĩ matatũ megemainie na maĩ rekei ndĩmwĩre okorwo mũtiũĩ kaunti ya Murang'a gũtirĩ handũ hatarĩ rũĩ nĩ andũ matonga na maĩ matongera Murang'a I mean na njũĩ no nĩ atĩrĩrĩ maimani mamateithagia turona ni ciurisio na muthuriti Kenneth Maguta Irungu ni mwonjoria na muri biashara kuria mwena wa Murang'a na no muteteri wa ihoto cia andu na karibu sana. Asante sana. Ugunegeria moro kihuthira camera 1 na nigetha ukithie mwiroreri na muikari wa kuria gwa Itanga Murang'a. Thank you muno bwana Maina nyambe ngeithie mwiroreri wa Kameme TV na makiria ona family yakwa mutumia wakwa ciana ciakwa na family citu kuma kuria Murang'a Maragwa kuria Gatara kuko Kiambu bari ya Kahuha ya Kihiuhi ngimena Ikuru metagwa Maguta na ndamageithia muno na njoke ngeithie muikari wothe wa Maragwa haria aruma uri uratwirorera thaa ici na ni marakimenya umuthi ni tugugiuka na ndiageithia andu angi makoragwo haria Zebra Hotel heka mwana kangi komorageta Joseph nimekundumite ngeithi muno na nije ni maratwirora na turacokia ngatho so karibuni magiuke tukitwarane show-ini magituragia ciuria magituthikagiriria na niguo tutwarane twake bururi twi hamwe asante sana. Thank you ngatho cia mwanya Murang'a ndwe njuga ni gwa Itanga to ni kuo nyumite karibu sana na ni njui county ĩngĩ huthika wega county ya Murang'a ni ndaiguaga ndiakĩrĩ mũgi na njuga ni yana kombera thirikari mbeca yana kombera iyo ni history tuire no tongo cio ni tuhoya Ngai muno atucokerie niguo tuhotage ona ithuĩ gwĩkũria tondu riria tonga wi matura-ini andu ni mahotaga gukura na njira njega muno ukirwa hindi andu ni mahotire guthomithia ciana ni mahotire gwaka Nairobi hindi yo niguo yakagwo ni andu a Murang'a na ni tukuhoya Ngai atikire guthio na mbere gutucokeria riri ucio tondu Ngai no ungicokeria riri ucio wa utonga no kuringana na uria maundu maikarite ri ni ona tatu gucoka hau no tongori uria twin ona tondu tarure tukumurika national na tutire ha tuhure mundu no twiha nigetha turanie uria tureka ni tondu tarure ngwihoka onokorwo ndiari mugi county gikombera Nairobi mbeca andu a county yo ni mari ahunu ni meiganetie thaa ici maundu maikarite atia reke ngwire thaa ici ni kuru muno tondu
kuria thina uramunya andu ta theremende na ukaroka ona ciana itiguthie cukuru wathikiriria riu ningi ni tucokereirwo ni maharambe ma maundu ma health maundu maria tutagwo no gukorwo tukiaririria ati ni tura andu ni mara mbeca ciao ni irathukanga na njira icio na kwina thina reke twarie ma na no wega twitikire uguo no ni turehoka ati in the near future Ngai ni gututeithia tukiume irima riri to ni irima turaingirire kaundu kahuthu muno no kuriuma ni njwirire ona ndite however Ngai ni athia akamura andu aria mangihonokia andu tondu ungirora history ya bururi uyu kuma riria wiathi waheanirwo andu ni ma celebrate muno uhoro wa wiathi na makiamba ku relax magikenerera muno tondu no unguciona 70s 80s ugira holiday cia maundu mahingagwo wothe andu makainuka kuhuruka mekuria na manywe na matikuigwa thina tuoka wathani wa president Moi naguo waingira andu mathio kahora macoka maigwa ningi meirima na maingira irima handu haraihu na tuthinia we na twathina wega biu andu mathina matahwo ki na guikara andu ni mamenyera thina lakini enough guoka president we ugwetwo Moi wa Kibaki reke tucoke gwi Kibaki tucoke he Moi tondu discussion irathie na mbere ni atiriri inyuĩ ni mwendete kugathiriria atongoria anyu muno mutuga ni mareka mahitia no atongoria a miene ngiri mukoiga ni mareka uru hau ha muthuri ucio na arokihuruka thayo ni tuhitagia tukiuga ni athinirie ruriri tutingihetia tukiuga uguo tondu riri ungirora uria maundu matigitwo ri kwi nyamu nyingi kwi corporation nyingi muno ciaguire kwa ringi cietagwo KNTC warora uhoro ta wa ona KCC ciaguire o hindi iyo kambuni nyingi ikihinga na parastato nyingi ona Kenya Railway ino ona Kenya Railway ikigwa na nwe parastato ici riria ci operation ni ko igiteithia andu na services ni ikoragwo ciandikite andu na thaa ici ugiukiria economy no nginya ukorwo uhete andu mawira tondu riria mbeca icio maheo kamucara kau gacokio na gicagi mundu ucio ni akahota kurora aciari ake ni akahota kuthomithia ciana ni akahota yani maundu mothe ma family ni akahota kuma no ucio niguo tonga tondu tonga wikurikia kuria no hune no coke wina kanyamuratiga ucio niguo tonga tukehe Kibaki Kibaki o kari ni twamuhuthagia muno nake ona witu aturagetagwo general Kigwe na nima okire wa muthuri ukirite o uguo kahora ajia gukiri economy o kahora oka arora sector nyingi muno ni ari na thuri afata muno mari akurereru muno andu ta Michuki na andu ta ajenga wa marika mu make na nimwe ni njuga ati mundu o uria arakura ni akona advantage to matua make ni makome strong muno agiuka thuri acio magiuka makiadapt bururi wa makiwa reke tucokie bururi witu raini-ini haria twaui na mokari ni maruire muno na uhoro wa economy kuri cokia rina ni honi nginya nduthi giuka system cia matatu ikibangwo tene andu ni makuwa muno na matatu na maundu mo moka make master murainwo ri andu no meona kugitira mioyo ya andu ni utongo ungi munene muno andu makigitirwo muno matigukua carelessly andu ni thamu ikianjia kuingira uhoro wa mutugo na kuma hau ri tukianjia kuona economy ri yanjia kuhinguka turio hau ri nduthi ki introduce turio hau ri thimu iki introduce to thimu cioka na Kibaki maundu mo moka mahinguranite uguo tukiona utonga no kira bururi na bururi ukianjia gucenjia akiuma ho akiingira we Kibaki agiuka ni gite ni ekura na corruption tondu hindi ya president Moi corruption ni ahitete na hinya muno na riria onire ni giant nene muno aramba kurwa nayo akiona ni agute mahinda maingi mwana uri wa kurwa na corruption akiingira infrastructure no ona ukienda mwe kuya no age bata wa kuya akorwo economy ni rere hingoro ni biashara araruta no kona mbeca ona gutinda ukiya no age gutinda ukiya so economy ri kihinguka andu magitigana na waganu ucio muingi andu magiuka magitikira wira igoti akirioya na akira andu marihe igoti na akiona mukuona uria rigwika ni andu moni igoti ni riraruta wira andu magituika compliant muno na numuona economy ni riakurire na njira nene muno twaima hau tuoka president Uhuru Kenyatta the former nake oka ni ang'ang'ana muno na infrastructure in which niguo tongora munene muno wabataranagia still ni ng'ang'anire muno na mai tondu bururi ona guo ndurari mai maria mekiritwo miaka iyo ya tene guti 5 yongagirirwo
magiuka set system maĩ damu nĩ ciakĩtwo mũno irathi yakagwo no rutha ici nĩ tanduga mũndũ no iria nyingĩ nĩ ciarĩkĩrĩra hĩndĩ ĩyo no kona rĩu economy nĩrĩanjĩtie kwĩhingũra tondũ kwĩna maĩ maraheanagwo ma irrigation na maĩ matheru ma kũnyua arĩ maĩ marĩa matũteithagia mũno na makĩria ũhoro wa maĩ matheru nĩ megũkũnyihĩria mĩrimũ nĩ megũtũma ona mahinda matigateangwo mũno tondũ rĩrĩa andũ mekuma haha makagĩra maĩ na mĩtũngi rũĩ-inĩ nĩ mathaa marate no maĩ me hau mathaa mau ma kũgĩra maĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩreka na tũgagĩcokia ngatho makĩria nĩ hau twakinyirio rĩu twĩroreire rĩu now the current president Ruto nake tuona ũrĩa gwĩkĩra bũrũri ũyũ tondũ hatĩka-inĩ onake tondũ aramakĩrwo marking scheme yake na andũ erĩ marutĩte wĩra na gũtirĩ ũndũ mũru mũno ta ũgĩthiĩ gũcompare na andũ maraperformaga wĩra ũndũ na perform ũguo no nginya onake agerie mũno kwĩrutanĩria mũno makĩria nĩguo ahote kũpruvĩra andũ a bũrũri ũyũ atĩ nĩ ndĩratungata bũrũri na I'm committed to serve the people. Nĩ kahĩtũka kau nĩ kega na nĩgetha tũgakĩmenya ona hĩndĩ tũgwĩta Murang'a kaunti ya Itang'a matikuga atĩ nĩ kwenda nyendete Murang'a tondũ nyumĩte Murang'a magakĩmenya he hĩndĩ twaugaga tũgathikĩrĩrio nĩ bũrũri mũgima nĩ harĩa maũndũ mahĩngĩcanĩire na twamenyeka twĩna indo mũndũ ũmwe akiuga nĩ egũtũthĩnia gwatuĩkire hĩndĩ nĩguo gwakinyire gwĩtuĩka atĩ bunda nĩ ĩgakinyĩra mbarathi na nĩ ma mbarathi nĩ yohirwo magũrũ mayohe nginya thaa ici yohirwo nginya ĩkĩohwo maitho bunda rĩu ĩkĩhingũrĩrwo na ĩgĩtũkinyĩra no however mũndũ akĩrĩma no mũririkane nĩ Ngai na njĩra ya mwanya mũno tondũ ona kũngĩkio thĩna ũhana atĩa no athiaga agasurvive tondũ hĩndĩ ĩyo no gwa survive-irwo rĩ na no ithuĩ aya rĩ na no ithuĩ tũgwĩthiĩ na mbere rĩ na gũkĩangĩ rĩ nĩ tuonaga Ngai nĩ atũririkanĩte na njĩra nene mũno na no egũthiĩ na mbere gwĩtũrera tondũ naguo mwĩhoko witũ nĩho tũgũtegaga rĩu rĩ ndeto cia maĩ Murang'a rĩ kaĩ nĩ iritũhire nĩ iritũhĩte cio no ti nditũ mũno tondũ nĩ kaũndũ kahũthũ mũno tondũ ona kĩrĩa kĩrang'ang'anĩrwo mũno haha rĩ nĩ mĩhaka na rĩmwe twarora mĩhaka ĩno rĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo iheanĩirwo direction last week nĩ the governor Irũngũ Kang'ata unfortunately boundaries citirĩ iraheanĩrwo na rĩu rĩmwe nĩ wonaga rĩmwe mbũri no ciohete no cihete mahuti kũrĩ we ĩrania mahuti nĩ ĩrenda kũrĩa na mangĩ mekanu na ndĩkĩrĩkĩtie kũmeria gĩtie mangĩ rĩu hau nĩho thĩna ũtũgiĩire wa maĩ tondũ mĩhaka ĩyo ndĩrĩ ĩraheanwo direction na nĩ tũrahoya mũno governor witũ Irũngũ Kang'ata etĩkĩre kũheana direction arinda nĩ kũheana direction nĩguo mũciĩ waku wĩna mbara rĩ ona ndũngĩigua wĩna thayũ onawe noguo nĩ wona ciana nĩ cioyanĩra hiũ rĩ ũgũkũgaciĩra ĩhĩ taigai hiũ icio thĩ tũcirei we ũgũikara haha na we ũgũikara haha mbara ĩthire tũthiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ tondũ mũingĩ kĩndũ kĩrĩa ũrabatara mũno no service delivery nothing much ona ti ũhoro wa kambuni ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ o service delivery mahe mũingĩ maĩ rĩ mũingĩ ũrorio maĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩũka gwĩtũhe iria ithuĩ twĩrenda maĩ thĩna ũkoretwo nĩ kambuni nĩ Mwasco na Mũswasco nĩcikoretwo ikĩgucania nĩcio iragucania na nĩ tũrarigwo gĩtũmi kĩa magucania tondũ he hĩndĩ twekire public participation na yekĩirwo harĩa Maragwa Catholic Hall na yekwo gwĩtuĩka Maragwa tondũ nĩ yatuo mũthubarĩ na Mwasco nĩ ya Murang'a yani ya adaptwo nĩ Murang'a rĩ na andũ arĩa maheana maĩ Murang'a nĩ service provider nĩ Mwasco rĩ andũ a Murang'a a Maragwa town makiuga ĩhĩ okorwo nĩ mwatuoya ta mũthubarĩ mũtũ adopt na maĩ na in future mũtwĩkĩre sewerage na magĩtĩkĩra na Maragwa rĩu ĩgĩtĩkĩra kũingĩra box ĩrĩkũ box ĩyo president hĩndĩ ĩrĩga rĩu now the president Ruto nĩ ĩrĩga gũka Murang'a no karĩ nĩ araunchire maĩ mau ma Maragwa dam na agĩkiuga no mambie gũkĩheanwo nĩ Mwasco na tũkĩambĩrĩria Mwasco akĩambĩrĩria gũconnectĩra andũ maĩ na nĩ mahete na njĩra nene mũno na nĩ marathiĩ na mbere magĩconnectaga andũ maĩ na maĩ mau nĩ tũracokia ngatho tondũ maĩ mau matikoretwo na rationing maĩ mau na hĩndĩ ya mbura tondũ mbere ĩyo nĩ twakĩona maĩ hĩndĩ ya mbura mokaga maria thaa ici nĩ maroka marĩ o matheru nĩ Maragwa nĩ ĩkoretwo ĩkĩhota kuona maĩ Maragwa ĩno ya kĩanda tondũ
mai ma ona toro maragucanirio ri ni mai meigite mai matihana ngurwe ri turugira kuroria ngurwe na ikuru ha rugongo no mirori huririo miroretio Mombatha ndu ngurwe thia vice versa mwana na muthio yagathio mai ri matihana uguo mai mafuruaga na kuria mafuruaga na to mai maingi mara maheanagwo ni kambuni mathia na gravity riu muasko yo yari yago ya raini yo ya maragwo na hau rugongo ikurukie na kianda no ginya tondu mai mago no guthii kundu ta Kamahuha mathie Kabiti mathie Makuyu na kuguothe mareko mafuru tondu kira mwana inchi arenda ri ni mai honest na nimo marabatarania muno o kuria mariuma fatani makinyira mwananchi tondu utogo turacaria wa Murang'a ni mai makinyira mwanjiko wothe ri we are safe mirimu ni kuhutha time ya guthi gucaria mai rwe ni kuhutha ona kugira mai na digiri ri ni horo murito muno maundu moti maundu ni magonu ko mahetukitwo kimera giki hinda ri Murang'a hena ndetwera njikaikia kidogo na ni gwithikira ngurie tondu he mwanake tukoragwo nake guku tagwo JM ni okaga every Friday rucine tumuramuraga ngathiti nake na last week ndokire tondu ni anyitirwo ni tondu wa mbara cia mai ethiini arendo 1.2 million ni ndirerirwo ndeithiririe ta njira ni mwanake tani na we ni wokurutwo no ko ni matano tondu riu ri we ni ukiri mari mangite riu ni nguteithiririe ati atiga ngiaririe na unjire tugwika atia nigetha mwanake uyu witu umenjera na oke maybe tukorwo nake guku tukimura ngathiti uhoro cio wa andu kunyitwo ti undu tungi celebrate na makiria kambuni ya mai iyo igutwo Muswasco andu ni makoretwo makiaffectwo mwana wa Rurandi ni ukoretwo kiaffectwo muno to mai ni mavandalize rugongo na however andu a rugongo ri ngwĩcia difference yari maiga tarifu cia onga cigurwo ngane ki na makinya hau ri kambuni ino ni agwa ni kumakora as a andu na dizire ndugi makona na mutu ana kumatwara igoti-ini ndu solve the problem mwagwa ni muthimu ikarethi na turamahoyo na rumo wa Muswasco metikire mathi maikarethi na andu acio na community yo morani atiriri murenda atia tondu indo ici ri no cia community mai mau no ma community mahetukite ku community ini yo maranirie nigo mari so maundu mariku maundu ma tondu ri kambuni ino ri iho guikara ha igutungatira muingi andu aya ri meho matungatirwo ni kambuni yo na no ngiye tugeragie ru kuri reconcile na njira ciothe tondu thaici mundu uraria ruthiomi ru turaria togo no uko twendanite uria tutari twakinyania wendo ru hani hwago no guko ugicamera tondu ru tweanira hiu tutemengane ri ni twathira na tutiagirirwo no gutwara anake acio mago kambuni yo ikinya ithiarie na community yo na methini imarute imera itekere igoti mareke marisovera maisho mana guku tondu andu acio mbeca icio iretio ri thaici ni mbeca uri ona cina thini neta kugando acio maikare thini na ti ati maikara thini ni mo solve problem andu ona hindi magia na bitterness to family dia andu manyititwo ri itirahorera na itingikara na thayo na maro akiria marorania ri ti mundu temengiro ti mundu uragiro ni maundu mangirisolvwo na maikarwo the na madiscuss tondu gutie ndi kambuni ire tarabata community ire na mai mau mageraga kwao marituma mai mau maturika mario hau na ona ringi toginya maturwo ni mundu so ni guturiga kambuni andu othe haria mari ni magona gukorwo makibuildira po njega muno na mundu o wothe nigo tuhote gutwarithia bururi ona mbere tutingi tutwarithia tukirwaga acha na ningitaru wewe mo utatiri wihoto ciao andu o toguo ohana ri toginya warie cia mai maturito to niwe waturikia no warie iguru rigi kihoto kia mai macio tondu ndwagirwo gutuika victimized tondu warie horo wigie mai na rigi wendure na bara tondu riu mwanake amarika maya maitho tondu ucio mwanake munini kungira tondu hindi ararikirie university aikoro ni kunjitia 1.2 na ngukwira riu twambe tuthi muci tuone mutheka na no editing cia kahwari no ruri riu ni ukurutworie na thina na riu ni ruciaro rwa rucio aria twagirwo gukorwo tukionio wira riu magirwo kutuonia wira nigetha to take over but you see victimization ino ndina bata ona hani in fact riu haria tukinyite ri nikyo waigwa ndigatiri mwana maina rekei twendane
wendo noguo ngituturia na noguo ngituhonokia na rimwe ni kwiragwo mbogo itituire itwaranaga ni kwendana no ni kumenya cia hurunjana cia hurunjukari irire yagwo imwe kwa imwe na itikamenya igithira no ruria ci hamwe ona miruthi uke ruru ndingihota mbogo ici riu ri haria tukinyite ri ni twagwo ni kugitanira umwe na uria ungi tondu riu twanjia kutwarana na mahenya mau I think we will be heading tugukorwo tugithii kundu kuria kuru tondu uguo turoiga andu aya nini ri ona stress ci iguru muno ngirora ura kuhana tondu mwanake ni arikirie cukuru ona ringi ona taru tukwatuikana maraitiriria bebe mai na ringi arora nake akona riu ndurengiguna naguo ri ningi ni uyu no riu ri kambuni ya oneno ya mai ni yahu ikore andu aria imere hi mai matutingitiriria bebe rekei tuthii na njira eno kana you know irore mekudiru na maundu mau tondu kumera tondu muni akirimire bebe ero no waitiriria bebe ini tugutume thiini ri mundu cio angiuka riu no akiugire riu ri aiko ndakirima bebe muradu ara thiini ri ndukireke ndikimuyire para riu ri tutirenda thina tocio tondu ucio ti thina mwega reke itwarie ma na kambuni oni turamihoya itikire guikara na community ya rugongo ru niguo mahate ku solve problem issues mena cio cia mai niguo nginya ona andu a gwitu kianda giki gitu kia marago kuri andu me maragwa bado maheagwo mai ni muswasko mahate kuona mai na njire njega tondu maturirwo na kumagia bara icio cia nyitana muno ndini gukora kwina thina muno na mundu urenda gugwika uru ona taru mai magienda ku vandalize no vandalize atini give ndu andu mundu ndungihota kumuhita muno mundu enda kwaririo agakorwo ni independent mugatwarana mwi hamwe we mwenyewe nginya ucio wiku kinyona no uragitira mai mo no tu uramathuki niro guthukia muno ni atirire muthuriti maguta bara cigithi na mbere murangari Nairobi andu ni maranywa mai you know do you can muraikara thi ta onjoria ta you know opinion shapers a kuria mwena wa Murang'a riu tu no tugire gicagi riu twiguko Nairobi ibe kwa twiboco ini no ithu tukihura na andu a Murang'a ri andu a Nairobi no maranywa mai na ithu Murang'a twati makahituka uguo tugatigwo na bara thengi muno tondu ni uhoro wina giconoko muno by the ti uhoro urakorwo wina gicamo muno nikio turahoya atiri kambuni cia mai ri na tukahoya governor witu abia amahe boundaries ciao acoke ona governor na keno initiative yo ohe kambuni ya mai na tondu andu ano ake ona me thiini ri mambate magacirire kuria gicagi-ini merani atiriri tondu bururi oni witu na itura ri ni ritu na matura ma Murang'a no itu ri na tukwenda ona kumenyerera ona andu angi mena gukienda ri mukwenda tuthi na pace ihana ati maraniria solution ni raithi muno kuoneka tondu leader ni kuonereria andu njira tondu ungirona andu generation ile ya ici ti akwirwo kiboko muhurane ni mugutindikana muno na ni mukumesa maiguaga ruo na ni mukumesana muno tondu uria kurathi ungitwarana na andu uguo dio in fact mutingikura tondu marikara makung'etheire nao mang'etheire riu ri kwirwo kiria uri ongetheire uri no uri gutiru yani gutiru tari huma inyuothe ri muratumira energy uretagwo no gutumirwo tondu hinya ra twina gutogwo no gukorwo tukiutumira gukuria matura gwikurio ithu enyewe na kuhariria ciana ici iroka ningi guka na guku gutikova to tutigwitura ha twina hinya aithu ni kuhera andu maathio makieheraga na wangi moke maranite from aria akuru magithoma uri andu akuru mareka niguo mahate guka gwaka bururi tondu bururi ni witu na tutikauthaama na tukenda kuutiga wi njira-ini njega gukira kuutiga njira-ini njuru uru yutabia wa mai ri you know no wagweta horo ya gukua mai na funda andu atumia gukua mai imagine that atumia gukua mai na ngongo you know deto ya hana atia atumia maitu atumia aitu ati mundu akienda kunywa mai thaici marakena kwina mbura maniririe mai no ni ati mbura yake mundu ena gatungi rui miaka ino turi no tongoria twina gwa mai Murang'a o ni hodo wago no kuhitukitwo ni mahinda honestly tondu niko tukiuga uhoro wa mai kugirwo na funda ri tene ri ungiarorire funda ri ona no athiokerwo wona mai ma funda wina karonda weherere muno ni ukugwatwo ni muriro ni mung'aro sorry he mukimurimu gietagwo mung'aro gioka na mai ma funda na funda icio rimwe ni ciathia oku mai-ini ri kioro giacio ciathio hau ri mbura ira no iri hate gatwara ruwe na nditwago ru no gukorwo tweherete maundu-ini mau tukanjia gukura
na tuganjia guthii na mbere na ni turacokia ngatho tondu onongera kuma Mwasco yokire ri nigeretie gutambia mai na hinya muno in fact marago gutira na andu acio maturaga barabara ni tumona kuma kienjera miberethi ni makoretwo makigeria gutengeria mai muno tondu mai mau ri riu magwo gukorwo magikuruka na marageria tondu maratwara mai maragwo gukorwo magitwaro maragwa reji mai makuyu mwena ka mahuha leinicio mai hara magikinya ni magwo gukorwo magitambirio Wanjiku nake Mwasco nake o kuria riri agerie gutambia mayo nake maria ena mona kianda niguo in fact utonga witu ri ndurioka ati ni maragwa kana urioka ni ati mundu othe haria ahetwo region yake ri kana haria wiri tungatire ri hatungatire wina bemwe tondu wahe andu acio mai hedio ni tuhota kurisoma thina mama na guti mundu ri coka kuigira mutungi ng'ong'o atumia mathukage ng'ong'o ugakora time nene rorira mathaa ma guthi gucaria mai kuria mari maundu mau ni magono guko mahitukitwo ni mahinda niguo tuhote gwikura woni waku kuma haria wikarite uko wikire mwonjoria kuria mwena wa Murang'a urona niki gikoretwo kina thina ni guthuku ni ithuku moi ni mai makoretwo manini tondu maybe no hinya ku understand kiria kingituma nginya kambuni ici cia mai utongoria wage kuika uremo ni guikara thi na kwaraniria niguo ngukwiraga bwana Maina andu no aria amwe tondu ni ukora mundu ona mwana uria uri ndurikitie wira no ni uraitira mwana uria ungimata I mean kaune kamwe ndogo na niko turoiga atiri ni kagwo ni guthira we tondu ni wamya ona kuri uri ndurikitie ndwambe uriki wira ucio kundu kuri ohetu ito ungirora taru ithu tukiuga community ya Maragwa tondu twaikarire thi na ona twaranirie ri ria public participation yokire moigire atiriri Mwasco to ni hotete kuhe Murang'a mai town ri na maka exhaust to mayanite ginya na kuria kienda guothe na mena ka region kanini muno ri na hindi yo Mwasco niyo yahetwo ginya riu guku Maragwa na hindi yo mai mokaga once in a week kwani na rationing yari iguru muno makiona aca reke tuthie kuri andu aria matarare na marikitie wira niguo moka matuhonokeria mwana ona ithu tugikia atia tondu Mwasco ni ikoragwo nyitite constituency ithatu Kandara Kigumo Full na Maragwa party mwenene bado na riu ona ni magwo ni kwamba gupambana na guku mari turungira ta town ta Keno ni upcoming town na ni ratengera na hinya muno na ni ri gu consume mai maingi muno na riu ri amago no in fact mago no gukwa makimurika town ndega na twike challenge kana etwike ima overwhelm na mago no gukwa me very focused tondu ndu gutiri ithuothe ru gutiri yani ithu tunarora maundu na wari tutingiora ati Maragwa town is not a big deal no ni atiriri constituency citu ri county itu ri ni irahota gukura na njira njega mai ni maroneka bara ni thondeke street light ciekuo maundu motura Wanjiku ararona ni moturarona ona ivuta ata opinion leaders reason being tungithio cererwo hanini ugu uhige maitho hingurie wi mucerere ni mai kumahonia ku ringi it will be a big deal na ninguhoya kambuni icio cietikire kurora maundu mau tondu andu no maraingiha population ikora day by day ndinyiha fanina ona tungikua tukwire ku population ikora no kwambatira rabata so ni magono gukome very focused na marore uria kurehingura taru Mwasco ni agono gucunga muno Keno tondu ya gucungwo mari koragwo mena stress ine na tutikwenda town icio no icio igituthungukiria no kwa andu mara invest magagikinya hindi gutuike gutie na mai tondu actually they karu icokete Keno na in fact ona andu aingi maraima riu Keno magoka Nairobi so ni ukuona population yo ni ratengera na onongeraroria miaka 5 mithiru na rore tha ici it's a big difference turana kurora uria mai macio kana ne makoretwo mari kiguni kuri aikari a Murang'a uria tungi expect tondu tondu igwa biteka imwe iruka ati andu ni mararima na mai maya na rege makero ni makunywa ti makurima na thikari kaunti ingagirira ko thiini wa maundu-ini maya reke tombe twaranie na mwiroreri na no ukorwo kinjariria kwitukira Facebook Kameme TV Kenya njira uhoro wigie nditi kuona bitika ici cia mai kuria gwaitanga Murang'a mai ma nimo actually Murang'a makonge hwa mai Nairobi tigo guo kutuyogaga na shower tutingiona mai na guku ri njoire tungithie gutahani Nairobi river ngai tutingiyoga na macio njariria kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X @Kameme TV Kenya njigwe ndwarerega kuga ati Nairobi andu mariroraga na mai mutimundu agibatara gicicio ni uria mariko me matheru tha ici geria roke tugikihoere gukwagira
Jareriana nigetha tukiaranirie gwiraga muto mundu wa turangundu na ni ati kimwe gitire kia oraganda kana mugomo kihingiririe uko twi hamwe ni tugutovora ndio na mbeca ngukuru gikunengere tukinikira ithaa riri ikigera thaa igiri cia rucini ekwitukira star 317 hash na gatagati ga ciringi 17 na ngiri imwe box ni ithathatu cagura iria ukwenda na no ngune mbeca ingikinya nginya ngiri 500 ni star 317 hash gatagati ga ciringi 17 na ngiri imwe urabatara gucagura box imwe ari ithathatu na nigetha hatari nganja ngoro gikunengereria mbeca itanyiheire ngiri 500 na niwe gwiraga utamerithitie cio nake ndakiri atiga kuhanda kana kiga muro wake muthuriti maguta bwana Maina uhoro bigie tumurike utonga tuga Murang'a muthenya umwe ni yakombire thirikari mbeca thaisi Murang'a ire turari uhoro wayo ndihotete kugomania andu ayo na mai Joeli turuite ithiurukite taru heru itorwa mathioya marago ni kuri Joeli nyingi muno makiria cie Murang'a ithiago go mai macio maturaga mathia Indian Ocean Murang'a tuthie twahota kurima na mai niki githiaga na mbere thengi muno bwana Maina tondu ungirora na wari munene ni ukuona ugo nguga leadership ni dictator maundu kuria mugathie na thabari ya rucio irambagiriria kuraihu muno ndingiambiria muthenya ucio murambiriria no ngia mwibange mumenye mugathie thabari miaka iria 24 ya president Moi andu mateire ihinda inene muno na nikio turoigaga ni ugwati muno ona gute mwaka umwe uguo gutari ndukureko bururi uyu tondu niguo ndakwira population ikoragwo igikura ungirora Moi kumoya wathani wake bara ni ciaremire gwakika na ciarema gwakika ri population igithio ikurite uguo na riria leadership njega yokire ri yambire kudiru na barabara to jamu cia tuire nyitanite guko ona in fact uguo cia ko tutuire uguo mundu othe agiuka na nduthi yake to na guo guthia gutingikoragwo na kuma hau no twacera ni raini ya gukorwo ni tureka ati ni turoka gwaka mabara ha lakini nake president Uhuru Okari the formerly oka abia gwaka on mabarabara tondu in fact wale acerere kundu guothe ungiathire kundu ta Mombasa gutiraingirika uthio na Githumo gitiraingirika akiamba na Ikuru ihana ni akitete gukura na hinya muno gutiingirikaga na jam so akiamba ku focus muno na project icio cia infrastructure cia barabara oho akiona mai bado no matiukire kirugano akiaje kumaingirira tondu andu guikarite miaka yothe na mutimu wa hingura faifu ingi cia mai na mutimu wa kademu ingiri so makinyita makingangana muno gutigira demu ni cianjia gwakwo however there is no guko tugia kademu na hinya muno tondu no na ni twakinya hindi ya season ya mbura tutie mai tura harvest na to demu turatuiku the existing one how na ntogo no guko demu ciakitwo na hinya muno rugongo niguo mai mau ma harvest ori taru hindu na mbura mai moka maihurari riu mai riu magacoka kurekererio kahora na by that tondu guku buri witu ni mwega muno wa kirima in fact mbura ni tocamanagia na igire every year na brace yori ukoraga taru mbura no tauna ni ira mweri wa kana eguthie mweri wa gatano wa gatandatu kwi mbura mweri wa mugwanja ri kwi heho uguo na evaporation detekete place uguo tutire mai matigukorwo mathira joine kana demu-ini tukigira haria rio riguka kwarira ni mweri wa 8 tugikinya hau ri na wa kenda ri mbura ningi mieri iyo iri ri mweri 10 kwi mbura so tutiago no gukorwo tukiaragia horo wa mai Murang'a in fact central ri nego no gukorwo ikihe andu irio itekuhumuka na nui tene bururi uyu tiganite riu maundu macenjetie tutiaragia uguo tene gwatuikaga kilimo ndio msingi wa taifa hili na nima warora ona tondu Murang'a hindi yo turoiga yakombanagira mbeca economy yayo yari in fact farming kahua kari kuona njira nene macani ni matuagwo iria riari kuo na riu ona andu ona rurandi ndio mbura yakiri nyingi titaru climate change yokire yogakora mbura ni iranyiha ni ti nyingi uguo so by then ni tuhota gukugona utonga na utonga ucio no tuucokie ona today tondu no tuhote demu cingiakwo mai marekio ma irrigation mangi matheru ma kunywa wira wa hutha na no tuhotaga gukuri indo nyingi muno guku tu imwe tuki exportaga ona wakona ithio ona wikora bururi utha ici
rimwe ni turamura bururi ni aremwe ni kwiheirie which is a very unfortunate tondu mai maratuhituka ha magathi Indian Ocean whereas kone twategete mai bura guku no irio funny enough twanarima na mai ri ugitiriria bebe mweri umwe ciumia 2 kana 3 mai uguo meitiririe imere ona kabura gwake kanini atia bebe ona irikagia so ona tutirabatara mai maingi ati makunyunyizia throughout turabatarwo o kahinda kani andu makeia muno hani na mai matingitutisha uguo kiru kia hara tupirite thirikari nene ni ago gutindika initiative ya brillion ni the former president ya gutigira dam ni irakwo nigo ma harvest mai maingi as they can ndiramakire muthenya ungi na witikire makioro uguo tondu nie ngikura na ithuĩ mami na baba make na twana twingi tariu ithuĩ turagia twĩrĩ tũtatũ tugeretie no tũhũrĩrwo makobi ithuĩ tũrĩ aingĩ ũguo twaciarĩtwo na to ithuĩ neighbor no ũguo population yari nene tutirĩ twaheo irio thaa ici ndĩronia the leadership category yothe igĩũka na irio cia mũsaada Mũrang'a ndĩrarigwo atĩrĩrĩ tũkinyĩte haha na nete tũngĩka nĩgetha tondu ndakwira uhurigie miaka iria ona tugikiwa ndahurie miaka 3 gicagire ndi ndakora handu twathiite kana mami kana baba metitwo mari raini maheo irio but that is what happening right now na mutongoria kauga tumuhure makofi tone atuhe mbembe na mutu nioka andu raini ni maheo micere is that the way to go no uhoro ni ona ni ukoretwo ukindisha muno for how long can we go in that direction tondu ni wathi wahura raini waheo mutu umwe kana iri rucio ri ukabangwo raini no na nikio turiga atiriri thirikari kono ehe andu mai irrigation ri ng'aragu ino ndingioneka ringi na in fact rimwe ri ndimwe ninyona atongoria ta marenda gukorwo matirenda guteithia wananchi andu mahinyirikio kuhinyiririka niguo mwoka haha makabangithio raini mwabangithio raini mwathi mukiinaga ng'ania no aratuheire mutu it is not iyo tio njirere yagirire kufuatwo ni togwo ni kuheo mai ma kuigana turime andu meheirio turugira andu ara me mai ta mwena wa Kirinyaga kuria kia ngwace ku Kibingot tondu kukwi mai maingi muno ri ngwace ciao citura bara matwara Nairobi nenyu muka guciria guku ona gwitu Murang'a no ciuka by the turehagirwo nio ngwace so ni tuthoma kaundu kana ni ndirikanaga tondu mai matha tene endagia indo cia migunda ri ari haha marigiti ria ng'aragu ya cemirie andu 1984 ri atwiraga cukuru cia hingo twagithiana ku Kirinyaga kura gwitagwa Kiandai kuruko tukugetha indo agokaga citwa na ithuĩ na ithuĩ tutikuria gathirikari irio turario bebe njua tukaria ngwaci na andu acio nginya umuthi matire magai honestly ona ngithii kuwirorere na ni kundu togo no guthomaga nao tugakiona how irrigation can change life na andu mangihota kuheo mai ma kurima we can go very far na kiundu wagwo ni kuheo itheru ona hanini na ona rama maratutetera arame macaguritwo ni Wanjiku na maheirwo hinya wa gututetera ni magwo ni gukwa policy nyingi magiciria uhoro wa irrigation niguo andu mekombore thina-ini wa guthi kuheo irio ti mutugo mwega ona ni ugi imagine twathi kubanga raini kana tukabangithio raini tuheo irio ri ni kaundu kiana gaconoko ti kega tondu ciana icio wina cio no kono igiriri mucio ni mutucio ni muthiru rucio no gakubangithia ri na togo no ko to empower tu andu makona independent tutie kunyita andu tari migwate tumahinyiririe matirateithika ati niguo moka magatuhure amahe maki for how long coordination ya thirikari cia matura na cabinet cia mairi manyitanagira ha niguo gutigira taru muthuri gwitwo Mwangwairia governor former ani murata hakwa na ni ndokaga muno ng'ano cia Murang'a hindi iria kwina magongona na ndiatigaga kumuria andu makarima na mairi na kijia kiu nikio kioneki yake na unfortunately akiumire tutakirimite namo coordination yukagira ha niguo gutigirira ati thirikari na kambuni ici ni marutania wira uria kwagirire na priority yao ti besha no ni uria muingi uguteithika nigetho na atongoria ri matige kuhuthira kanya ga gutuheaga irio na ni ndire andu matikahe tondu mundu tari no nginya akiheo ni gukua kuheo no uigatire thabari ndajegia na ikinya rimwe ni twambiriirie coordination ya atongoria na thirikari cia matura iko na kambuni ici well lekejuga bwana Maina no tufirite bado
na tubiraga ithuo kuma we muikia wa kura na kuma we uracagurwo tondu riu ri we ndoka ndakubanga raini hana 500 kana 1000 riria wakihe kura yaku ndahituka ri riu na ndigeciria uhoro waku ngeciria ngacokia 1000 yakwa kana gukuia ngukuia kana ni atia gwika we riu ndindi na wira waku we ni tuohorana woima hau ri nake mutongoria handu honereria andu njira ire ya mari riu gwatuikire tari ubroka in life kacho ni agwo ni gututhira ithuothe kuma leaders na nginya aria maracagura atongoria na magerie muno guthuthuria atongoria andu mahota guthuthuria atongoria no tuhote guthie kunene muno tondu mundu ni wagite na njira nene muno na rimwe ni urigagwo andu amecaragia mbeca ici ciothe kai cigathie naku na wira gwatire ona bibia ni yuga mundu ethombagira indo utongana ndamena no kawo hakora taru ukigwirwo haha ona kana tugirwo haha thaici watu tugiona ngari tuigire parking you just go tuguthie uguo tuhande na andu maka understand uguo ri na kindu kiria kipata muno reke ngwire bwana Maina ririo gutungata guku thi tungato kemana ne ngai uratungata no menyage ni ngai ri ha taru uguo rokire ri niti ni ngubangi ona ndio kura oimire ona mukwandiki ndo kura oimire no gukokire mugicemania akiro ne ngai uno urikaraga ha na that is to ona ko kwero jutero sta thi bangu ri ona andu ari ogi muno ri ndingibangika to ru ko he ukora utagirire ukureme ugu tuthogonja kana muno so haria mundu ahetwo party ri if you are a leader itikira gutuika ndungata ya ngai utungatire andu ariku no ru we cirio gwitungatira ni wehenia muno to tha ici ungirora maundu uria maikaraga ri in fact oreguo koherethu iga maundu ma no tuhuri ni ukuona ni matuhu muno tondu ona ogerie gucokaniriria indo ati niguo tigire ciana icio cokana ona ringi ona ugocithikana indo icio wirorire ringi mwanake no akioire indo cia muingi nyingi muno giuko gikithombothera utonga mwanake waku agoka tondu riu kwi mbeca mucuri cio akagura gasubaru kaihenya agathia akeitirira na guku thi you know riu mundu ucio kumuthika ona tari urakua we muciari wake so no wega turore maundu muno na twitikire ona ngai atuteithie muno gukimenya guku tutigatura na ni ndora maundu maingi ngona kwi mundu tari no ni agire na ndatigirwo kindu ni ithe kana ndatigirwo ni mamu wao ugini atigirwo indo nyingi muno no ni guthira irathira na igathira twironeire so andu metikira gutongorio ni ngai to magitongorio ni ngai na ti ngai ura ndume ya mwathani agocwe naki ngai ura biu twitikitie ura mumbu iguru nani na mundu amenye papa siri areheirwo guku niyo I think we can go very far quick discussion ithia na biro kigoro mugatiriria mai magiko kambuni cia mai ni ciehambĩirie ũhoro wa mai magirwo korwo me fully na urugamiriri wa county how ni rata handu tuthia tukogomia na leadership ndiko igatiriri na ithuĩ tithĩ twĩna control ya mai na uko nigio turemetwo ni kumaheana well ungirora wega korwo mai tutingio maheo county ati ikera mai ma no gia mateithani tondu na county ona maundu maria ihetwo ona ungirora majukumu maria ona we na motha ici ndirikagia ona kuhatira andu ni no ukore ni remereirwo I mean tungimahe mai ningi twamahe ni thiti twamatukania muno wira kono gayano na ndivovwo muno as much they can ri ona korwo hateka ona tari ona ringi ona ngikora takuruta keno maiga ni mekugia na damu yao maithondekere mai mao uria kuranyiha ri service delivery ni koragwo ihuthu taru ngirwo tungatire andu 1000 haha ri na uria ungiatungatire andu 100 ri we wa ngiri ni ukuremwo ni kumarikiria ura kwagiriire no wa andu 100 at some point ni aritigira ni amakinyira so ona korwo county no ifange igena tukambuni tuingi ugu gwitu kambuni tuingi as much as they can na mundu atigirire ndu na urike auditor gukoreka atiriri we ni twakuheire wira region ino ni umirikiritie ni manager wega andu mena manegene by that rikorwo ni kuhotetwo gwikwo uguo ri riu hindi service delivery no yonekera ithimo no ruwarora maundu maria mekuo ri ni mundu interest ciake wore ukorwo ta mbeca nyingi still kuri guteithia na kiteithia mundu reke tugerie muno kuhuthahuthia wira ni ugayano na mundu atige kuoya mawira maingi utari hota gerio no ngeio partner ona hangi ukonge no ukio mwire karijo ni akane kajikarire tugayanire haha niguo ni hote kuheana service na gukuna dika fail tondu ore na riria nene no gwe gutanga muno mekuria murangari mucii gwitu ri
Ni twamutige tuka gwetha mbeca. Na niguo cia ni mugukingaira tondu ukire Nairobi. Tutie ka riu ciati riu ndaigua mecira itwaro macira ndiuka ingaire mana macira no riu ri mwikuria muciri. Mwiguaga atia mwigua guku Nairobi. Tuyoga na mai ma shawa. Tunyuaga mai uria tukwenda, twikaga na mo uria tuthambagia na mo ngari. Hindi iria kuria maroima tutihotete kugomania. Mwiguaga atia na weta mwonjoria na mundu thiangite na hungurite kuri nginya kambuni ciri. Mubango ni uriku tugwetera miaka igana tukuru at least una tigana makurima tumenye o mucio wothe wina mai ma kunywa. We tarano guturiga atiri bwana Maina. Dam kono igiakagwo ri tarano na tayo maragwa dam. Ndirarehe mai Nairobi. Ni ratu safu na ku independent itako muroreria mai Nairobi. Na to mai matithirite njũĩ-inĩ ri. No tuge andu amarabĩrwo rimwe ri either ni county kana the ona kambuni icio. Turuko no cikorwo ikimanage itono na ona taru ono ngirore ona Moswas kori ndigirite mai mandaka-inĩ. Ina demu cia iria iragira mai igaikurukia. Korona mageria ku improve damu icio ciao ri. Ona ithu mungioka mugatukora na ithu tuikarite gatona ithu ne tukwiyoga na tulime na twari mari tutiage toka inyugo kundu mutiritiriri indo mai ate mukirime. So at times ko mai no moneke gicagi-ini ithu no tukona togomo muno ona ginya inyu utonga mugenjo tondu ruri ona ko andu no marime irio wega na irio nyingiri ona inyu guku no mwahuthuro ni ngarama tondu ona irio ikumukinyira na bei ya thi tondu andu othe makirima ri no ginya makindi indo ciao. So ni turahoya muno korondo no metikire othe thirikari kambuni cia mai aria marugamiriire mai othe magerie gutigira andu othe ni connected. Hau no hotonga tungihingurira no tutari tureka uguo hari ona gap. Na gwiciria otugukugite wathani uria wokire ukihana to kunyita barathi matamu to kwete kuho matamu nigetha na kinyitwo maguru nigetha ndigathie food emikinyire you know tugikura turatira tukirwa atianga urimi niguo munyiginyigi wa bururi uyu you know urimi no gugituteithia taru tutinda tukiaria cia kahwa koragirwo ni wathani ucio tukari horugie maundu maingi mahotomirio you know tugi focus na just kaundu ta kau akuhe andu mai marime tutingikahoya kwari uhoro wa ma. Honestly no ngirona taru ria ngaragwira atindikite andu miaka 5 mihituku to kwende iburi aria na hinya muno irio nyingi ni turagiraga nja muno ni mbeca utonga witu ni turatwara kunene muno no korwo ni turahotete gukona mai mage tungirigite na thirikari yago no gukona yo githoma na ni manage ni mathoma na ni monaga tona ni o makiri na andu aingi muno maramatara mena ujuzi wa urimi mbeca icio economy riu ni turare twaraja kuraihu muno tururi bebe nyingi iragiragwo na guku Zambia ukaigwa ni ciagirwo Tanzania ugira cost yo iguru muno tondu no nginya uthio kigure bebe na ndu ukimekua tuhu ucoke uingire barabara transport ikurogotere hau we consumer gikinya ni kumiria ina goro ria taru weciria whereas kono na ni mai wakiheirwo na mai no kuitiririo guitiriria ndungiagite irio cia kuria uhoro wa ng'aragu ni wagwo ni kwihugirwo muno tondu toni ndana hota rimwe to mundu tigane taru irio cia ingihire muno ona ciana citu itiwa ni cihotire muthenya no yo tawo kawaida no ithu twanarara kana gatindira na ni tia muhunu ni raigwa ng'aragu gutindikite ginyoko haka nyamuda kamucipi hanini at least utie kuigwa tera gutindika muno ng'aragu ni kindu gia kwihugirwo muno na ng'aragu ni ugwati munene muno turume ng'aragu yaingira ginya health affectagwo across the board andu acio kona ciana cina mathina ona ikirerwo mwiciririe uri othi no mundu muhunu akoragwo mbere kundu kore atengeraga kundu na guothe ona ciari ni ukuingiha muno no taru ugira mundu muhutu agaciare andangihota na ndangikuria undu tocio ona ni aretiga roria ona ndiraciara koni ni metone kwihe aya ngamaheke akeherera muthako ucio ihenya muno tugithi gutiri hari kihonia kia mathina ma mai Murang'a niki ithu ni turoiga na turahoya governor witu etikire moke maheane boundaries ici tondu cio irehete inegene riri othe andu mundu wa region yake ajie gutindika amikurie we kabisa cia mai Murang'a
ni ndora ona ndarora iria itutungataga ithu taru maragwa ni ona ngira maragwa constituency urugwa igana ri tuheagwo ni Mwasco na Muswasco kambuni icio igire na kambuni icio ri kono iheo boundaries ihote ici ngithigwete cina korogoco tondu ona ingire igwa cina thina ne onga cienyeri kono ihote kuheo boundaries mundu ero atiriri boundary yaku ikinyete ha andu aya ri riu connect wale mwori wenda wakirwo kehera ri you know ari muingi no gugakwira wehere na muingi no gukoiga tukwenda gwikara na kambuni ino ni gwako gwi kuhuthu muno tori mundu wothe wi kuheo utarugimya rumu ino no wotheragia ri ukungangana nao muno tori guti mundu ngi uri ukaguteithia na mundu ukororagira no ari ukagukororera kana uriki na marking scheme guti kundu gutari no uri makirwo no rorerwo kana urutite wira so ni turahoya governor etikire aokia horithia ruthanju the leader wa county yo maheane direction na boundaries cia muro niguo mundu wothe ri thutha miaka igana na ri tugakimuria atiriri riu region yo woire ri ukinyetie mai ha andu aku ni marona mai complain hana atia uguo no gutu to in fact kira turageria gucaria muno ona taithio na kokira tungihoya muno ri no service delivery nothing much ndakora guti mundu gaturehereiria ithu turendo mai na okuria mariuma na nigurie mai ri kurira meigaga mai matingihathie ta ngurwe ngurie wenda kumitwara na ikuru umirorie Mombatha wenda kumitwara Mombatha umirorie na ikuru ithia the vice versa mai matithiaga ugu mai kuria marafuru ni kumarego mafuru thank you muno makiria na otogoiga mundu ne hokero hake to taru gukuruci ne thina cira itakinyite kabanjo ya nduthi kabanyo mbuke no ngoro ukoro ati nduri ha ukihinguru koguo mundu ne hokero region yake na nigetha tukenginya kuria riu twagiu kwaria riu bara ya mai ma kurima ti uhoro wigie andu marutwo mitungi mugongo na no wego tugu akiuga nayo current nayo thirikari atukire nayo ya county ni ikino ni direction iguru ya ndeto ino na nigetha na andu anini matie kunyamarika tu thank you muno ndira tugutire hau no ndira ngone kunagirira ikemwe wari na mwiroreri ona wari na andu amuranga utongoria o ndumwe na kambuni icio cia mai thank you muno bwana Maina ni undu akamweke kau na show ni twagithio na mbere wega nyambe ngire andu amaragwa na aria maratwirorera ni thank you muno to ni twatwarana wega na ni twamugeithio hau uri ni twakugeithia ndoiga ni ngugeithĩtie andu kiambĩrĩria-inĩ na ndamera ni thank you to ni njui ni makiarĩtie muno na ni turakiona no mararia na ni wega to no mara comment tumere tumenyerere muno tondu bururi uyu ni witu na tugitanire na mwiroreri wa Kameme hari uri geria gukorwo your brother's keeper your sister's keeper ndukareke ugwati ona uri kuonekane he mwenzako o mwirorere ni turona riu kwina maundu maingi siasa ni irenda kuhinguka na ni turona ringi ona mundu andu aitu no mararwa kwa uri ungi ni twago ni kugitanira muno ona taru kwina siasa ici cia mai ni turahoya muno Ngai atuteithie tuithuothe twago no gukorwo twi brothers and sisters keeper tutiago ni gutihania ati tondu we murengo uyu ni ndi murengo uyu twago no gukorwo tugithie twi njira imwe tondu kwagirira ithuothe ni tuga celebrate no gwathuka ithuothe ni tukarira uguo murekege tunyitanirire na tumenyanirire na tugitire utonga witu na tugerie gukuria utonga witu wa kuria Murang'a asanteni sana mwiroreri wa Kameme TV tuthio na mbere gutwarana na tunyitanire asanteni sana tukiruka completely tugithire chamu nigetha anyingatiri itonga cia Murang'a kana itanga andu aria na athomi tondu kwari njamba gitonga na muthamaki ni turona ngwataniro teno tukimurika uhoro wigie Murang'a ni tondu o hindi mukanyitana na muiguana tuigwa itonga nicio kamwe no muna Wanjiku atongori ni manyitana na Wanjiku athamaki ni manyitana na Wanjiku no ri maundu makagirira ni kuri that control na ni kuri na uiguana ucio uiguana ucio ni rabete kuhana tawa huka to ni ukumenya thirikari ino igioka kuoya utongoria ni ambite gucakithania muthini na gitonga na warora nima muthini ni agera yani mundu wa kawaida Wanjiku turaiga Wanjiku ri ni eragwo mundu uria mutonguri nu uragirio tonge nu okuforete na ni tuguthie tumwitie igoti niguo we Wanjiku tugwikire mbeca mihuko na niguo waje gutonga kuma hau ri andu ni manjirie gwetana maretwo oketwo dynasty ithu twi mahacura makiorotana na
Ohoro cio no atuikirie irima inene muno reke ngwire. Tonu igitonga kiheanagwo ni Ngai. Ona muthini ucio wi hau na ndakinyite kuheo no aigirwo nake no ekuheo. Na indo ici cia thiheanagwo ni Ngai kuringana na uria arona wigiririku witu. Na nikio onaga ona gitonga kingigie mbeca nyingi. Kenjie kununurikira thinia. Cithiragwo na ndungimera ciathiira ku. Tondu Ngai ri no tuigite agakuiga hau agakwira atiri we nigukuhe indo ici niguo uramatage no gatungatira andu aya akwa. To Ngai ndagagiuka guku thi. Nawe muthini ri ndukorotwo uri murume tondu wa muruma waruma hinya ura nguhete. Riu nona handu ho nitwaingirie magecaini moru muno. No niturahoya Ngai nikio turageria kuga andu meke reconciliation muno. Mamenyanirire. Tutikana kinye kuorotana muorotanire to cio ringi. Tugerie gucokanirira ta ruriri. Tutikanonane muthini na gitonga. Turugirora tha ici ri riu andu ingi ona icio ametagwo itonga ri ni magire saiki nginya ya mawira andu makiwate ai kwa andu no twagera tuthie thabari no marega makiremwo ni mawira makihinga mawira makifuta andu riu mwanji kwatigirwo handu parking ini riu ni turahoya Ngai atuteithie andu mari reconcile tondu no gutungihota gukira twanjie guthie tondu guti mundu tarabatara uri ungi gutire mundu wi guku thi utabatara uri ungi na ni tukuhoya muno andu metikira tunyita na igwa ndaiga anake tondu ni metagwo anake ni undu ohoti mamenyere muno matigatumirwo uru moka kuhura andu aya angi metikire tutwarane twi thabari na niguo nderaga anake itu maragwa anduthi tunyitane tondu tungikinya hindi andu morotane ningi morotane wina thina muno na ningumacokeria ngatho anake agwitu anduthi na bururi wothe metikire to uhinya wothe Ngai ahea mwanake hinya na nikioragwo ni mundu uri uhoti etikira gutungatira bururi wake na ura ni gutohota gukana urikiria kuti hawi mwe niracokia ngatho na no uguka ringi tukiaraniria na nigetha tu shape utongoria wa county na wa bururi bitu tigetu na mahinda ningi akwira president yoka wona kanyo kamwira atuhe demu igire kana ithatu no ni ngakwira hindi thank you ni tondu mahinda macio thank you muno makiria bwana Maina ni undu wa kahinda kau asante thank you muno mwiroreri wa Kameme TV tuthie na mbere kwirora Kameme TV thank you tumana muthiriti Kenneth Maguta thini wa studio citu ni monjoria na muthiriti wetu cia ndungure mwena wa Murang'a na unio tukorwo tugitirira thini wa ikerekania nigetha tuingire rigie maundu maria marathie na mbere megie gwetha na mikarigite wa kamiti thirome ka IBC undu mwena ugie utongoria wa bururi undu mwena icera ria president mwena wa gicigo gia gatagati ga bururi na ngiuka gukana mbeca gwitukira star 317 hash gatagati ka ciringi 17 na ngiri imwe box ni ithathatu cagura imwe na ni gukorwo gikunengereria mbeca itanyihire ngiri 500 kana okira githini wa box iyo ni gwitukira star 317 hash tukwamba gwikirio hanini turacoka ndurathikura Kameme TV. Wita, okungu kwako. Tengilunga. What are we looking at? Thank you guys for joining us for this unforgettable night. Your order is ready. Paw Patrol is on a roll. It's Max Verstappen in the lead. The megastar is here. Absolutely sensational. Let's go! We should always live like this. Get unbelievable entertainment that is unbelievably easy to own. Get and stay connected to DSTV. We Ngai wahumukiire muoyo ndinda ya mami agikuhoya umuhe hinya wa kunjiara na ukimuhingiria agikuhoya umuhe hinya wa kundera na ukimuhingiria agikuhoya thereme na ukimuhingiria we Ngai wa mami nima we Ngai wa magegania kwigwatira skiza tune Ngai wa mami tarugambi thimu-ini yaku hihinya star 811 star 227 hash wegwatira skiza tune Ngai wa mami thimu-ini yaku umuthi. Once upon a time, one day in August 2022, everything fell apart. Hereby declares that Ruto William Samoei. We are not at Bomas of Kenya because we
cannot take ownership of the results that is going to be announced. Involved and interested parties went to the Supreme Court. This also turned out to be no more than hot air, and we were taken on a wild goose chase that yielded nothing of probative value. Uchaguzi ambayo imekuwa naitwa free and fair ni 2002. Hiyo peke yake. The fallout was grueling, just like the reconstitution of the electoral body, which is ongoing. And now, the selection panel is up and running. Who will they select? Piki Piki Ponki Pakamielo Disco. This week on K24 and Kameme TV, the IEBC Kenya once, only on the People Dialogue. Oya, gatho cia mwanya thengi muno makiria gunyitio geni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthengi wa ruriri turathie na mbere na gucira mere matatu mege maini na uria buru ikoretwo githie na mbere kwegariura ni turugwira buru ne witu na tutingitirania goto cigerera makombe-ini ni tondu kioria tukaigira ngoma kombe iguru no uria buru witu gakiura rekenambe negerane mbeca nigetha tuthia murugo tugasra tukorwo tukiaria mere matatu mege maini na uria buru ikoretwo githie na mbere na kwegariura mere marathie na mbere na gukihanika buru-ini ni kuhituka Kenya na mbeca gutugura star 317 hash gatakata ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe muhotani etagwate ande munengereri indo ciake naitwa nani huyo Brian ni mugai uyu namba yake ni ya 6 hatire mugwanja mugai Yes kehumo kwero atia munene utie na kauru wi mwena uriku ni ndi mwena wa Gitare Yeni. Na ndaigua ati wina mbia cia gukinyira o Gitare. Mbeca cia kinyira o guku Gitare. Ukwate box iriku? Sorry? Box yume iriku? Ka box number 2. Na ukuigereire ki? Nguigereire 339. Wona ki? Ndakiona ngirigana rimwe. We chonjo na mbere sana. Ni mbere fiyo. Ni tukwario kinjethera kagunda na hau Gitare njiguaga irio ni ikuraga wega. Bebe guku ni nyingi. Asante sana. Karibu muno. Ndegiotago mungai akore muno wa Gitare. Gitare. Reka tucoke guku Nairobi tucire meri matatu ndirenda twambe tumurike horo wigie mbeu njithi na utongoria o udumwe na mitaratara irathie na mbere na gukinyeria uko bururi-ini itemi riao ni ririku na ni makoretwo magikuruhanio na njira oro yothe twina muthuriti njima thiini wa studio cito nyambe gunyita ugeni muno makiria njoke ngunegerie moro nigetho kindie mwiroreri tukimenye kurio thaya kana ni wirega kana worira mucii. Oh yes. Thengio muno mwina kehumo thengio muno ni undu wa kuhe kamweke kiroko giki umuthi twaranirie na tucire mabururi kurio thaya ni kuo dauma nyuma macani-ini tirathiite macani-ini weekend na kuria gwitu thaya no mbura na andu me thayo biu na Ngai no amamenyereire na kamatuga na rero nigutumitwo ngeithi ni jeshi cia nduthi cia kuria gwitagwo kundu gwitagwo ngaru Chiga na jeshi gya gicani-ini ya Kagisha na ni anake nyendete muno tondu ni anake nao manyitagirira na ni makanjira uria kurathi na mbere na handu haramaturithia na makaigua hatirathi wega ni maragia na nie niguo tukahota gucira tumenye maundu maria tungiteithania nao namo uguo ngeithie mwiroreri witu hari ari na mundu othe uraigua ruthiomi ruru ni tondu cia mucii ticomo tucicire uria citarie makiria muno kahinda-ini gaka metereire nginya icera inene ria munene wa bururi guthie kuria macinani uguo ni metereire maundu mega na tongano ni metereire maundu ma guthie na mbere ni marauga miaka iyo iri makoretwo na thirikari ino ya Kenya Kwanza ni ikoretwo miaka miritu miaka ikoretwo ina ruo na miaka ikoretwo ina mathina maingi
Ni kuonania ati thirikari nte amatiganirie kumaheo kura na ni mara expect guthii na mbere wako president makigeithanitie na Raila Odinga nikio kihonia gia bururi ni mara expect bururi ni uko gicenjia no tondu akoti kio kihonia ri ngwiciria inegene ni uko riri nene nginya kuri uria rirari Tagio kwanyu ndi kuya hanini Kagisha ne gwiraga twari na principal principal ari wa Kagisha ari principal kore mukuru wa Nyagathanga gwito muci koguo ni ndokire Kagisha kundu kwi macani maingi muno na kwari na heho nene muno makiria Kagisha ni ko factory ya Chingati factory koragwo koguo ni njukite ni njui Kariki riu ni junction ya guthio Thaya town na kuingira riu wadi ya Chika ni hunjitie Kariki na ndio arige kuhonoka niki oya mairo-ini ni ndiho koguo gakiro kwanyu ni mairo-ini naho ni entry point ingi ya guthie Chinga no entry point ingi ya kuingira Chinga turi kanitha na hao riu ri kwina maundu marathie na mbere na kuri na obi wa committee yethero maka IBC na ni undu uria tugukorwo tugithie kuo mathaa manini kuma daka nini kuma riu mutaratara uyu ukuringana nawe urathia atia ikuruhania ria mbeũ njĩthĩ maundu-ini maya ni urona ta murekirirwo kana kuratwikire mutie murakinyia miaka about the whole process. Yes. What's your take? Like nyambe njuge obi wa committee ya IBC ni oka kahinda-ini karia kagiriire onoko turi andu acerere reke njuge turi andu acerere hari obi wa committee ya IBC no kahinda-ini gaka moka ni goka kahinda-ini karia kagiriire na ngiguo ni tondu gutabania kana riria turathuthuria andu aria makuingira committee-ini ya IBC ni turenda andu mena uigiririki andu magucira na kihoto na andu tondu ino ni election ni githurano turathi githurano uguo ni andu matagukorwo me partisan na ini murengo wothe wa siasa na ndio uraheo wira ucio wa IBC kana ndio urathi gwe present committee-ini ya IBC ni turenda ukorwo wi mundu mukindiriku na mundu ra understand muno landscape ya ithurano cia bururi wa Kenya na mundu ukoretwo ugifollow ithurano patterns cia ithurano cia bururi wa Kenya niguo mathina maria mothe tukoretwo twinamo ta bururi tugika ithurano citu cia bururi wa Kenya kuma githurano kiria kinini kia MCA nginya gia president ni wagire guko kimenya gaps icio we ugiuka na utongoria waku ri uroka na gaps kuhingia gaps icio na njira iriku reke tuge riu ni raigua angi makiuga they are very partisan na nginya umuthi uri no uraigua ona a Kenya makiuga ati already ni predetermined ati chairman wa IBC ri ni predetermined ati giguthie na mundu fulani kina ngania already ujoke ukore it is the fact mundu tocio ukore ningi ni aheo giteta kiu uguo so tukauga githurano ta kiu ri ona twathie githurano-ini ri no tukorwo tugithie githurano-ini na ngoro cinamite tutari na witikia ati tukuna free and fair election no ajurie kana youth turari include ni twa includirwo thiini wa obi wa committee no ya IBC ugirona selection panel ri gutire mu youth we selection panel uguo gutire mu youth ugivote kuri mu youth mwenzake tu age dira mata uhoro-ini wa gukorwo ati kana wina an expansive experience ni tondu experience yaku kana ya muyuthi urio muthi uyu tanie experience itu tukoragwo tukimigia ni gukorwo tugikorwo twi actively involved na included kuri maundu maria turakorwo tugika o muthenya kunu kugia na experience na riu muyuthi uria taru kwe gazettement ni marekire editing ya gazettement ya IBC thutha wa youth twanegena twathie twauga youth tutire included na tutingitikira obi wa committee tutari na muyuthi kana mutumia riu hena muyuthi umwe na mutumia no igua thutha wa mateta no riu ri thutha wa hema ri ona magiko maria youth yitu thutha wa hema ri marahithitwo ku matari included in the first list tondu no nginya tuyurie ciuria atiriri ona we mu youth warehwo ndaika ya muthia ri na towe we mwenyewe wa bright kwina youth angiri ungikorwo nu guoko waku kuratindikwo nu kana what is the purpose uroka go serve purpose iriko I'm happy ni twageire na mu youth urakorwo included mwiti no riu the purpose area woka ni ati ithu kaundu karia tukorwo tukiendikirithia muno ni uhoro wa justice no uhoro wa fair and free election iyo ni muno Gen Z marenda uhorate uri ugathurwo no ukanirwo eta muhotani na tutikagie na thogothanio iria ciari kuo ati
kiama kia IBC nĩ gĩatũkana tanjira bũrũri tũkinyĩte atĩ kiama kia IBC rĩ nĩ gĩatũkana mathaa manini kana ndagĩka nini ya ithurano cianĩrĩirwo kana mũhotani wa gĩthurano gĩa president kĩanĩrĩirwo. It is a very bad picture na nĩ kuonania nginya even the democracy itself it's threatened na the justice and fairness of an election yarĩ threatened. In fact ono mũthĩ ũyũ tũtingiuga mũhotani arĩo tondu kuri mathire kwanirira makiuga ni githurano kiu gitinathie wega na Raila ni tawe ukuhotete na kuri riu chairman nake wanirire ki akianira ati president William Ruto ni weka atia wahotana Mukenya wothe ungihota kurora meticulously uhoro wa that process ya running process area yari kuori no akwire ati no turemwo ni kuga atiriri muhotani ari uyu umuthi ukiria William Ruto ara struggle na kiori ara struggle na thirikari yake ya ni undu wa legitimacy a legitimate government ni tondu the public ni is against him na two the margin area matiganite na Raila Odinga it was a small margin compare in the whole country is a very small margin uguo no ginya struggle na legitimacy yake ni tondu ona andu aria agereire kuhingiria kana andu aria aheire hopes na ni aremetwo ni kuhingia maundu maria eririe andu already ni matanite against him acoke akori aria mari Raila Odinga na ni opposition so akaremwo ni ku govern akaremwo ni guthondeka thirikari akaremwo ni take control ya thirikari yake so the next step area ekire ni guthie kwetha Raila niguo agerie kumuhe support na kumulegitimizera thirikari yake eta president we mwenyewe. Haya youth ni andu mena ugi mwingi muno na gwakinya kwa joni uhoro wa technology na uhoro wa communication na kena kioro iguo umuthi uyu ginya diplomacy ni mara struggle muno gukorwo magi strengthen diplomacy ni tondu youth nao ni mara factor muno uhoro wa ginya social media communication diplomacy umuthi uyu youth I no ginya ako considered na nikio de against muthuri mu murata wakwa senator wa kuria gwitu Nyeri etagwo Wahome wa Matinga na ni murata wakwa muthuri uti ni akoretwo consistent muno kana senator ni akoretwo consistent muno na kuga ati youth ni mararemwo kana youth matioi undu uria magire gukorwo magika youth ni mararemwo ni gutumikira ringi muingi youth ni mararemwo you see no matiramuhe that space ya kuwa gitumukira muingi tauni ya kwetire sentiment yari na ndatekire na kejuge to sentiment issue I weteta maita merere kejuge no digitake lightly because I'm one of the person who is looking for a better future na ugwetha andu ayuthi age mawira I'm celebrating when a young person is appointed no rure ugakora ati mundu uria mungi ungiaka confidence iguru wa ritwa riaku mundu uria ungi build trust iguru wa ritwa riaku niwe we against inyue youth ni augire ekuria uthaya hindi makite kanitha-ini akiuga ati muiritu uria wathurirwo kiama kana body ni ya KPA Kenya Ports Authority ni kairitu kanini gatoe iriyo kaneteo ni wanyita na ni gakwa kuria mathira gatoe iriyo kaneteo na tika frontitwo ni Rigathi wa Gachagua uria ate wagiriire kuoya body iyo ri uria wagiriire kairitu gaka gatakiagiriire niwe mari nake hado hau mwisho juzi last Sunday ni hostirwo ni mundu fulani ona media ya online na akiuga atiriri ati CS wa water ni muyuthi na ni engineer wa mai no ti muiganu gukinya guikarira docket iyo ya gitikia mai ti muiganu ndari na mugambo nona ndaranegena ndarathie kwira kana guthie kuria kwa hamba ngari iguru you see we arenda an old noisy person around those dockets arageria ku make sure kana kugeria kuruku down on a young person to do the fact that niagweta that sentiments maita meli on a youth person ucio ni mundu ta believe it on a youth power ni mundu ta believe on a youth energy ni mundu ta believe on the youth inclusivity when it come to policy making and learning of a government affairs na riu ni mundu ta ucio ri ungishaka akiatwire ati igineneha duike governor kana duike cabinet secretary nego include youth nego focus na youth nego igwa maundu manyu tokuna youth maybe ndirona nia ucamba merutire-ini ya wira uhoro wigie gwituma na ihenya gutigirira ati okorwo ni mai macio ni twa connect na ihenya thini wa region andu aitu ni mateithika well ugirora mwanaki ucio we kuria muga we kuria Ministry of Water CS Eric
na urore mawira maria ma mathiite na mbere no coki urore maundu ma water agency gitondu umenye o region ni ningi carbon ingi cia mai iria ikoragwo ikiraya na Ministry of Water tete ni wira utarathi na mbere but the fact is Mount Kenya we are rising against each other, against our own people. Mount Kenya, but because there is a rooming reshuffle ya cabinet, now they want to insinuate ati mundu uyo akarutwo ni tondu daragia danagenaga agadaragia maundu make. You see, that is the reason no maundu macio ri nimo makuga ati ithu muyuthi umuthi tondu ni arutwo wira ri tugacoka tugafixerwo mundu ungi uyu akaherio wira tukanegena ni eka ati yuthi turikoragwo o hindi ciothe ati tondu muyuthi witu ni ahetwo wira wiki imwe wiki ya kere arutwo ni tondu there is a political motivation iri iragiria mundu tocio ataithike kaini tukau gagwetwo Njoki wa Mathira gakuria kwa Mathira ri gagiuka kurutwo ri ni kena program njega muno ya kuria mathukuru kwao hiriga ya kufeed ciana karutirwo kufeed ciana na ni ura imagine kaini tukau ka miaka 28 ni muiritu wa rika riakwa ni arafeed ciana cukuru wiki and then tukagia na mundu tangi thirikari-ini government kana thirikari ni raseti budget ya kuruta maruta macio ma humanitarian na effort cia gwika AIDS. You know, the maruta macio ni mumaraigua some of the political quotas makaigua me threatened ni kuona more youth empowered na more youth understand the problems and the impact of social activities in communities. Yeah. You know, to kimreka ohoro yego shape leadership ne todo na beuje the Gen Z ne maraki hinyirira marero ohoro ye kwiyandikithia na kumira nigetha moe kura nigetha mahote go shape utongole na njira ya guthura nari. You know, tamwe wao mugienda mukoro mukinegerwo chair ohana ate wa IBC. Na niki muraro hidi no process ino irathi na mbere. Are you just looking for a young person kana maybe niki ono muginegro mundu tale youngly niki muretha? Well, ona tikuga ati no ginya tukorwo twina mundu young hau uguo. Of course young ni identity ya gukorwo a young person you identify with each other. Taru ni nawe to understand the problems that you are going through as young people. No ruwa kuria at the age ithietire matiri understand kaundu taka uguo karia ithu turagira umuthi uyu at this generation at this time. Ni turarora mundu ugukari imagination na inspiration ya youth ya muyuthi wa Kenya. Tondu ria turagia na mundu urakare imagination na inspiration ya aspirations ya muyuthi wa Kenya ri arakare more than 70% ya population wa bururi wa Kenya. Arakare kioneki kia muyuthi wina kioneki gia na vibrance ya ukoro agiaka bururi wake. You know, tutirara mundu ugucoka aune muikia wa kura guoko. Ndwenda mundu ukunyitirira kioneki kia muikia wa kura, mundu ukunyitirira mawoni ma muikia wa kura na mundu ukunyitirira decision ya muikia wa kura. Tondu yo nio the most important thing. Decision ya muikia wa kura ageka mweri kenda 2027. Nio eka determine miaka ingi 5 ri tuguthia atia. Tugicoka tugie na mundu ura overturn decision ya mu Kenya. Aga serve other quotas, aga serve other interests against the interest of the people. Aria mena the sole legitimate power. Then tuko tutari na mundu utari na kioneki kana utarakari visions na missions na aspirations ya muyuthi wa Kenya. Ugu nturenda mundu gukorwo we fair, mundu gukorwo we just, a person who is very candid, iconic to articulate the rules and regulations ya Quran ithurano na mundu gukorwo we tough na candid ku make decision cia ithurano because tutirenda mundu gukorwo ugitefeva no horo wa ku make decision ni twenda mundu gukorwo we very strict wakinya ni ku make a decision of the commission, a decision of the election, a decision when it come to running this election. Two, ni twenda mundu oku follow the rule of law. Wako ni qualification and disqualification ya any candidate a follow to the core. You get me? Tutiriana ni tukorwo in a mixture ya maundu. Wako ni verification of document to verify. Tutiracoke ni gukorwo atiriri we want to cleanse a system, we want to cleanse a governance system. No, we have another person who is aiding
maintain the status quo. We must bring a person who is looking for a change of our country. No ginya twethe mundu ukurehe ugaruruku thiini wa ithurano no ugaruruku thiini wa governance wa Kenya. Na tungigia chairman wa IEBC kana commission ya IEBC a very vibrant na a very na nirenda change no tuko tugishagia bururi wa Kenya. IEBC it's one on organ kana agency kana commission igirehe ugaruruku thiini wa bururi witu wa Kenya when it come to governance system and administration ya bururi wa Kenya. With the current maudu uria makoretwo maikarite mundu gwetwo Jimari, you know, political parties ni koretwo sina big say ya iguru rigie andu aria meguthurwo thiini wa kamiti-ini ici na ona tukinyite haha ni tondu wa ngucanio cia ciama cia kiuteti ikigeria go front mundu uria marenda korwo ari agitake part thiini wa process ino you know ni ro tukuona maundu macio mothe uroiga na kamiti ino ya ithurano ya kaniro na tekoretwo independent ogwo ikoretwo igitwo. Well, ni dwa gukorwo twina influence from other quarters na to political parties, even international organization, international actors. Ono no makorwo maki influence muno hari process teno ya gwaka kana gwaka commission ya IEBC. Tondu nao ni marenda mundu ukarugamirira interest ciao na mundu makahota kurora na influence hari decision area igakorwo kugwaka thirikari ingi ya bururi wa Kenya. So even international actors, it's another factor ya go consider. Well, political parties ni play a big role hari uhoro wa democratization na cia elections. But again, every political party is a government in waiting, whether in opposition is a government kiama kirathondekwo gigaka thirikari. Na ri turarora ati tuguthura refure andu mara mapartistan kana athakire o mundu ariendaga go front refu wake refu ungimuigua refu manginyuanira cai na refu ungihota kuigua uria marenda na refu ungimwendikiriria muno kana ungikorwo na wende kumwenda muno makiria ya uria ungi amuyagire ginya thiri amuyagire ginya uria kurathi na maundu macio mothe ogwo no ginya political parties makorwo maki influence na rĩu tũngĩrora akorwo nĩ ta political parties ku influence nyamu teyo nĩkĩo ũkoragwo hĩndĩ ciothe tũrarĩ na ũhoro wa kũgucania ũhoro wa gũthondeka selection panel nĩ tondũ wa any political party, every political party irenda gũkorwo involved na we have more than 40 political parties in the Republic of Kenya. Na ni imagine tukirehe those political parties kuri selection ya IEBC. You can see how tedious that process can be. But ni do influence ya the big parties. Taru umuthi uri I can tell you influence kana obi wa committee no ikoro influence ni UDA na ODM. Nyuma ko me influence muno hari obi wa committee no. So if any other person feels ni aigwa te committee no ri dinobo na jirere yagireire because the political influence no age political influence and the capacity now to question now overturn tukaenda kuguthie na commission ile gweka atia ikwanirwo but who is that commission serving? Is it serving the Kenyan or serving the political party's interest? You know ni mwina ciuria mwina guoya ni tondu wajira tirire mundu wani maku influence muno ni UDA na ODM. These people right now mararira metha-ini okay. Yes. You know uhoro wigi kiria mwendaga ri ni urata gukorwo gikiunjugwo in a way ni tondu agikorwo thio turi arumeri na ni ithue tura make decision yeah. You know what about others na beojene muraigwa atia exactly unikio consideration na riu nikio rona atiriri a youth voice, a unified voice, youth voice is a threat to even the government itself. Ni threat kuri ginya thirikari yo yenyewe. Na rĩu riria process teno guo irakika tukareherwo media-ini ithu turamionera media-ini uri rathi na mbere but thutha wa hema kana kwagia nduma ri ndu uria influence ino irathi. In fact ona list-ini iyo ni waiguaga kuri andu marikaga some information ati ona aria ma involve thini wa short listed ino matiarehire maratathi mao dikithiretio gugatwika commissioners thini wa IEBC. You see so the whole process no ya kugeria ku justify that it was legal, it was just, it was fair, but at the end of the day ni to who is calling the shots, where and when. Umuthi yo Raila Odinga na President William Ruto ri mana gucania ni ndu wa ubi wa committee ya ithurano. Ugeigua Raila Odinga ndaranege no horo wa ubi wa committee ya ithurano, mugambo wake ni considered.
no tutitwagia na any other alternative voice no ni waiguire Sifuna ani ara questionire mundu gwitwo Nelson Havi ni ara questionire ni tondu the whole process, people who can scrutinize, people who can do due diligence, they are the whole process. No matter it is sham, you know. Naru maundu macio mothe ri youth ri at the day ri ithu turarora uhoro wa the end product to focusite turore ati uhoro wa end product no gakorwo wi commission ni iyo but the whole process it is sham. Okay. Tie ugwati wa kuga the whole process tijaga na you know time wira ugatwe thutha wa mahinda you know kogo tutire na hindi ya kumbura ajutire na hindi ya kumbura no tuthondeke abonyitire gwendeke tukirie tuke na tukwamba guthomororo hanini na no wega nguririkanie gicoka ndina besha na iria ni ukorwo no ukorwo kihotanira ni kuhitukira star 317 hash na star 317 hash gatakata ga ciringi 17 na ngiri ĩmwe urabatara gucagura box ĩmwe hau ndina box ithathatũ na nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira mbeca ingikinya ngiri 500 ni kuhitukira star 317 hash gatakata ga ciringi 70 kira na ngiri ĩmwe kirio kwenda hau na box ugucagura irio kwenda cigerirwo hau ciothe worote ya igugukenia na box ina mbeca kiria gi thiini nikio gitiganite tukirie tuke ni turathie na mbere. Kameme TV. Once upon a time, one day in August 2022, everything fell apart. Hereby declares that Ruto William Samoei. We are not at Bomas of Kenya because we cannot take ownership of the results that is going to be announced. Involved and interested parties went to the Supreme Court. This also turned out to be no more than hot air, and we were taken on a wild goose chase that yielded nothing of probative value. Uchaguzi ambayo imekuwa naitwa free and fair ni 2002. Hiyo peke yake. The fallout was grueling, just like the reconstitution of the electoral body, which is ongoing. And now, the selection panel is up and running. Who will they select? Piki piki ponki pakamielo disco. This week on K24 and Kameme TV, the IEBC Kenya wants, only on the People Dialogue. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Wita, okungu kwako. What are we looking at? Thank you guys for joining us for this unforgettable night. Your order is ready. Paw Patrol is on a roll. It's Max Verstappen in the lead. The megastar is here. Absolutely sensational. Let's go! We should always live like this. Get unbelievable entertainment that is unbelievably easy to own. Get and stay connected to DSTV. Gatho cia mwanya thengi muno makiria tuthiite na mbere wega muno makiria na ndereti twina Castro Jimaha thiini wa studio citu na ndagika nini tugukorwo tugithie kwamukira kana tuguthini wa giikaro kia gucagurwo kwa aikari giti a kamiti kana
muikarigiti tolo ni umwe ugakorwa gicagurwo ni aingi marenda no finally ni mumwe tu agakorwa kire muikarigiti kaso ni tondwa mahinda ni gwendaga tumurike iguru rigi share riria turacererwo ni munene gatagate ga bururi na tukani share roko riri kwina njikarikanio cia miario ni ndona mundu gwitwo muturio nake ni agicokeria munene thutha munene gukorwo akiuga ndamenyaga ni ati areka especially ciaku ni rikuyurigie icera riri ria munene thiini wa gatagati ga bururi kahindini gaka kwanja kwina political polarity thiini wa gicigo kia Mount Kenya na tutingiuga embrace kana ko embrace president ule embrace agwo riria okaga eta hasula kana eta muthini na eta mwana wa muthini tiguo umuthi gutarie na guti mundu ngigiria president gucera o handu na hathini wa bururi witu wa Kenya na nituramu welcome tanie kuria gwitu thaya nituramu welcome okay kuria thaya na ndi muikari wa thaya na ni moyo kuri ona ni ngikirio mutongoria na njira ciakwa ni twamu welcome na guti mundu ngigiria no ni atiriri ningi matingi go force andu maigue makorwo na uigui different tondu muthamaki ni aroka andu mangigwa ni frustrated ni undu wa muthamaki matingi force andu gukorwo ati maigue otherwise ona mangi behave gukorwo makigwa wega ni kumuona hindi iyo acoke hera andu no magucoka maigue agia gukorwo akihingia maundu maria marabatara gukorwo ri no magucoka maigue hati icera ria kiri tiuma na impact na gukorwo muno ni undu wa gukorwo ati ni arbitrate the interests iria ciariko cia Mount Kenya na gukorwo andu acio mamuthurire na good heart and good faith acoke maundu maria acokete ringi gukorwo akigereria andu a Mount Kenya ti maundu mari na urata ati tondu ni make andu Mount Kenya moire president ta murata wao muno ta mundu wao nginya makimubatithia kama Ruto no maundu maria macokire riu kugera ri makaigua ati ni arama betray na riu ri that reaction ni itumite gukorwo na political polarity gugakorwo riu kwina Rigathi wa Gachagua na akiokoretwo agicharge muingi na ni gukorwo agicharge muingi ni gukorwo ati mugambo wake ni uraturana na mugambo wa muingi uria ureka atia uria urathie tugacoka riu tugakorwo tiriri aria ningi mathuritwo na kiama kia UDA kana thirikari ri aria mara support thirikari ri makorwo matiri na the communication part of it marare mu nego communicate agenda cia thirikari no agenda cia thirikari ri to nginya matinde magito communicate to maundu muingi ungihota kuona na marago communicate tondu ni gukorwo atiriri kuri undu utarathie wega kuri maundu matarathie wega resources ci irakinyira muingi muikari wa Mount Kenya kana muikari wa Kenya ndari na mbeca muhuko na ni maugite pesa mufukoni no iyo niyo yari yathi quick na riu yathi quick ino ri ni ta ya guithirie ke mu Kenya yari ngire mu Kenya mundu consider mundu wa boda boda ukonsider mundu wa mama boga ukonsider mundu wa kigara mundu wa mashani ni amatigire na thutha acokire guka gwika atia na ni wakigwa maundu maria athi against mo mathirikari yake akauga ati tutikari horo wa kugayana iti umuthi niyo no advocate number 1 ya gwaka thirikari ya kugayana iti expectations cia Mount Kenya of course my expect development na thaici niyo any focus miaka iri ndakwa miaka iri ikoretwo ya agony ya kigiriko na kiriro mu Kenya ndari na mbeca thibitari itira function macukuru ni mocie aruto ni maremetwo ni guthie cukuru arimi nao no kunwo maraunwo guoko you see ni gukorwo riu twina maundu ta macio ri president aroka ku address maundu mari ku thiini wa bururi kana thiini wa gicigo kia Mount Kenya ni ndakora ndi murimi wa macani na twina kiama gitagwo Kestega ndego macani murango ro wega thiko ici twina kiama gia Kestega ndi murimi wa macani na ni young representative wake the young tea representative wa kiama ine gia Kestega na riu Kestega no ri ni welfare ya arimi a macani turoraga horo wa policy iria irathugwo macani horo wa government uria iratutwarithia horo wa macani na KTDA uria iratwenderia na manage factory citu no uria turarora indo iria turareherwo konta fertilizer kana irateithia turageria ku amplify mugambo wa murimi uria wi macinani kuri uguo kiama giki kia Kestega ri ithu taremire ithu aremia macani ri ithu twina wendikithio uria president wendo ki address ithu twenda address horo wa minimum guaranteed return na ndirakwira uguo ni undu wake tondu twenda to risk
ithu wira witu uria turutite wa gutua cai na kwendia gutwara factory-ini iturutite wira witu nitweneanite macani maitu matire migunda no nginya thirikari itudiriski ithuĩ tutigakuage mĩrigo yene icokagio kũrĩ ithuĩ na nĩtũrĩkĩte tũtuĩte macani KTDA last weekend harĩ memo yandĩkire ya kuga atĩrĩrĩ nĩtũrenda tuongerere tea brokers auction kũrĩa Mombatha tondũ macani maitũ rĩ matigũrĩtwo Mombatha maihũire kũ kũrĩa store kũrĩa warehouse Mombatha maracoka marauga atiriri ai matikwamba kuongerera ke brokers but the initial spirit iria yariho ya kwamba kuongerera brokers that still remains ati macani maitu matireka atia matirendeka they also quoted the political diplomatic bladder ya thirikari ino no horo wa Sudan tondu Sudan yo muthi tutirendia ke actually kio macani maigi marako tutirendia macani maitu nginya Sudan you can imagine that burden igacokio kuri murimi uria watule macani but it is something that would have been avoided if we did our political arithmetic well if we did our diplomatic arithmetic well no riu ri murimi no ugacoka gukatia kuhithe murigo ucio ni atuhe guarantee minimum return o murimi ni ariho cai kilo 60 shilingi 60 ari murimi niguo twehererio mismanagement ya mundu twehererio political bladder ya mundu tondu ithu wira witu ta murimi ni utwite macani no ga supply macani mathie thoko aiko KTDA ni raigua ndirahota ringi gwika marketing ya macani macani kana in the factory dina empower ndi wa gwika marketing ya macani na wendia wa macani you see as a management facility as a management company facility company ni agirire gukorwo ikate iki advice otherwise okay uguruga mwarikania murimi arikania na macani ni anengero mbeca ciake murimi arikania na horo wa macani ni anengero mbeca ni aheo mbeca ni atige kunwa guoko ni atige kurigwo igoto president icera na ni ndirakenera icera riake because ni guthie ko activate you know some of what we are feeling the government is feeling to look for us uhuru ijemar ni ndumwe wa maria mekirwo campaign na muna jirane na muno na iyo yali given gwicie ni ko delete ni tondu you know agigoro nikyo kiari kigera ya gutwara mundu handu hana then no kurigo niki gitumite maundu macio makoro matahingite well even leadership itoria tukoro tuthurite muno na makiria abunge ri na nikio ni nyendaga guthie bunge na ni njira nginya andu aitwa kurio thaya nye nyendaga mathure thie bunge tondu ndiramenya bunge ndirathie gwika atia na ni njowe bunge niki bunge to horo wa gukorwo ati nturaheo mbeca cia CDF taru muthio ni turaheo basari no nturarira ni tondu maundu maria ithuĩ twita Mukenya umuthi uyu muti wa macani ithuĩ twa taru tu primary gutiari no horo wa bursaries no murimi ni athomithagia mwana university secondary na primary na ciana ta mugwanja na ni aika atia ni athomithia na macani no ria twambirie kutuya murimi tukamuna guoko haharonera tugacokia indo icio guka kumuhe niguo tuture tumugavanite tuture tumunyitite macati atuturire ithu atuhoyaga thirikari au niho twambirie kugwakigera ni tondu twarimirwo ni ku empower murimi na ikyo nyendaga guthie bunge tondu bunge ni ku maundu mothe ma murimi kana ma Mukenya makagirira makagirirwo ni gukorwo ati twina abunge mena goodwill ya guteithia andu akwa constituency yakwa umuthi uyu tari uhoro wa diplomatic taso ile ndauga ya ira affect murimi wa macani ri guti mubunge no umwe wa Mount Kenya kana wa tea growing zones waritie na akauga atiriri ati president rigitikira uguo macani maitu murimi witu ri ni agwika atia ni akugirika no tondu oka twamutuma Nairobi ni ariganirwo ni mundu wa kuria macinani ri ni ariganirwo ni mundu uria wa muthurire ri agioka ku serve other quarters mundu uyu oragio aritengera state house ri makaranirie na president arithie kuna na president ri amuhe you see that's where we are failing tukaga mundu muteteri wa arimi tukaga mundu gutetera nikio tugatire ithu twitarimi enyewe ri ni ithu tukungana ni ithu tugwitia kiria gigitu ni ithu tuikiria turenda urenda ugiha mucemanio utafarirwo kana icera riri tafaru na njira hana tondu o atongoria oroiga nio mafatie gukorwo magithie kumu represent atongoria nio mararehe munene thiini wa gicigo kio well ni mararehe munene na tiko murehe tondu munene onako no Mukenya yothe ri no hote kurehe president tondu president no athio na atekete atia no because it is a political but because it is a political motivated visitation
no nginya makorwo meki tu tuguthie koberu ni tondu nio makorwo me musari wa mbere kuoya microphone kwanirira munene ni ututaithĩtie ni utuhete ni witwikiire murimi uria wi hari uguo urathikiriria ri akaga mugambo wake ukaga kuiguo no yo ri I disagreeing na ati ukwenda makoretwo makiuga wira uria urutitwo ni William Ruto tigane hari andu matakoretwo makirwo ni munene gukira maira maria manarutwo. Well, I disagree. You cannot say that ni mwira manene gukira arutite wira munene gukira maunda maria manarutwo wira uriku ni andu matwire ni wira uriku ni moke manene atiriri munene ni akirite barabara kilomita 100 kana 1,000 gicigo giki fulani ika exceed ke munene ni ararihire aremia macani ru agiriha macani no tuge niwe wa mbere gukiriha macani aremia macani ni githemba kiu uguo niwe wa mbere kuriha aremia amahwa na iria githemba kiu uguo no tu expect icera ria munene oka Mount Kenya ni turenda atuhe guarantee minimum return ya andu macani ni turenda ari uhoro wa kahwa andu emia kahwa makuheo atia tondu urimi wa kahwa naguo urathio cokete thi riria mabururi mangi mara embrace urimi wake wa kahwa wako ni uhoro wa iria nake embrace uhoro wa iria uria uhoro wa iria uri koragwo ugitafanio na marerihagwo na njira ihana atia acokia solve uhoro wa igithomo healthcare no uhoro wa mabarabara ma Mount Kenya. Reka tuirekererie kana turekerie hau maybe second ithano ukuga ati tukirikie iguru rigi maria marathi na beto thaici twathi kamiti-ini ya IBC. Ni no njurie mu Kenya o hari uri bururi uyu tutingitigira President William Ruto na Raila maathane na tutingitigira aria twathurire wenyewe maathane ni tondu macoka moka guku iciriro ri ni maturiganagirwo magacira maundu maria o menyewe magire gukorwo makimateithia wenyewe ni mariganirwo ni Wanjiku ni mariganirwo ni ciana cianyu ni mariganirwo ni ithuĩ mbeũ njithi na aria arutwo a cukuru marathoma uguo ni no ndimurie thaici munene aroka reke tukorwo twina mugambo umwe wa kumumenyithia kiria kiratutura kiria kiratuthenia na kiria turenda bururi uyu ututeithie. Thank you. Ni ngugwetha mahinda mangi no tuguthi na mbere na gucira nigetha tukorwo tugithie kuria kuri selection panel ya commissioner IBC. Reke nyambire ngire na mbeca nigetha nguhiukie mwena ucio gutukira star 317 hash gatagata 317 na ngire imwe box ni ithathatu muhotani witwikire kariri egwitwo atia. Anaitwa nani huyo? Anaitwa Patricia Wakonyo, namba yake ni 912. Wakonyo? Yes. Kweru atia imwe noriko? Nderesabu ni kwega cio. Box yumeriko? Namba ithano. Uona ki? 90,000. Ngiri 90? Wewe murathime. Ndakura na kiroko giki. Ndugitindie thayo? Thank you muno. Asante. Tugitigana konyo makwa imwe ndenda guko negera gwe kamiti rathi na mbere na gugicarania na no gukorwo ni mwikarigite wa kamiti ro meka IBC thutha ucio ni tugukorwo tugithie na mbere na gwitamburukia makiri no ni hakwa tuonane rucine hamwe na mwari wa Ngethe Ngai njega tuthie imwe kwa imwe mwena ucio. But I was able to quickly adjust and finished my 4 years of university. I joined the Kenya School of Law for my postgraduate diploma in law. I finished in 2003